Good evening, good morning, good afternoon, wherever you are. Muriega. Taririkania umuthi ni Valentine. Happy Valentine. Ni siku ya wale wapenda nao. Happy Valentine to all our viewers. Na ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa gukorwo mutwendete. Na ndiretikia mwina thayu haria hothe muri na ngetikia Ngai ni mumenyereire muthenya uyu wa umuthi mwega. Riu ni muthenya wa wendo. We ukiri na mundu wa gugikwenda, karibu sana and enjoy your day. We utari nake, keep hope alive and keep searching. People are all around here. We utari na mundu wa gugikwenda, kiigano ni wendo wa Ngai na wendo wa Kristo gikuigane tondu naguo kiri wendo mwega, agape love. Na ndimwendete rucini rwa muthi family no ya KTG Official. Ngatho cia mwanya ni gutwenda na gutua channel ya KTG Official, your channel, your home. Thank you so much. Thank you ni undu wa aria mukoretwo mugituhurira thimu. Thank you ni nyu mukoretwo mugitwenda. Thank you ni nyu mukoretwo mugitu criticize. Ona thank you ni nyu mukoretwo mugituruma tono gukiri andu tukionete magigituruma muno, but ona kurumana, I think it's out of fashion. It cannot add anything. Ndiri kindu kuongagirira guti kuruma mundu. There is a better way of collecting someone and there is a better way of gwika maundu tiga gukirumana, but we are at liberty. Mundu no agiki uria kwenda gugika, koguo mundu wothe na views ciake, you are most welcome. Ndimunyiti ogeni inyu mukoretwo mugitwenda aria mwambanirie na ithuĩ tene muno na aria mukoretwo mugitwenda mwi hamwe na ithuĩ. Ngai witũ mũrathime na kimwike wega. Riu muthenya wa umuthi ndenda kwaria na muthenya wa umuthi we are going to do a different thing, a totally different thing umuthi ni tondu tugika kaundu tuterigite gwika. Na muthenya wa umuthi ndagi kunyita ogeni no itanathii na mbere ni gwenda kwamba gukuririkania uhoro wa mawira maria twina mo muthenya wa umuthi. Ni tukoretwo twina mawira mwena wa Germany, mwena wa Slovakia, mwena wa Hungary, na macio mothe muthenya wa umuthi ni kuyuru mwena wa Germany, ni kuyuru mwena wa Slovakia, ni kuyuru mwena wa Hungary. Koguo tutiri na mawira macio muthenya wa umuthi. No twina Denmark, twina Serbia, twina Norway, twina Greece agiko we hau wina miaka kuma 20 years nginya 35 years. Acio ne ndore mundu ekwenda guthie Greece na mugugithio gukiruta wira Greece. Twina mawira ma mikawa nimo twina mo guku kungi. Twina mawira ma warehouse, twina mawira ma cleaners, twina mawira ma thini wa warehouse, indo cia thondeko factory ni ria gwa warehouse ini, mirigo yothe kuri andu agusort mirigo yo, kuri andu agwikira stickers, kuri andu agutumwo maka deliver, kuri andu mails, postal logistics, macio mothe mawira mau twinamo na tukwenda kumunyita ugeni ungienda wira araniria na ithu. Thank you ni nyu mukoretwo mugitwariria. Thank you ni nyu mututrustite na bia cianyu. Thank you ni tondu wa inyue mukoretwo mugituria mugatwariria ona aria mathiete. Twina ngatho muno kwi Ngai. We cannot take it for granted. Ati ni muroka mugatuhe wira na ciana icio igacoka cigathie kana andu aria tutwarite magathie. We are really grateful to God. Tutigioyo undu ucio oguo tuhu ni turacokeria Ngai ngatho. Araniria na ithue namba yakwa no iria ndiracenjia 0722278742 0722278742 twaranirie nawe nigetha tukimenya ni ate tugwika. Ndamwira o ringi wira wa Germany ni uraiyurire, wira wa Slovakia ni uraiyurire na wira wa Hungary ni muiyuru. Koguo watu kuhura thimu ndukanjurie uhoro wa mabururi macio tondu tutire namo na ndugagituika disappointed. No tukire na mangi. We have Serbia, we have Luxembourg, we have Denmark, and we have Norway. Mabururi macio mothe twinamo, and all is based on work visa. Gutire visa ngitwinayo tiga visa ya wira. Koguo itikira kwaranire na ithue nigetha tukimenye uria tugukibanga. Karibu sana kuma ritwambiriria video ino nginya hindi iria turikimirikia. Thank you mwiroreri wa KTG Official. Ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithue na ndamwira muthenya wa umuthi
tugwika undu tuterigite gwika muthenya wa umuthi ni ngukurehera mugeni twinake na mutumia arahurire thimu akinyite muico ndiramwira ndugakinye muico katwarie nawe uka tondu kwaranirie ni kwendana ndirakimwira uka twarie nawe nigetha tu menye thina waku ni uriku ni tondu ni kuri maundu maingi muno turaigua muthenya wa umuthi ugokira rucini ukaigua mundu ni oraga ciana ciake ciothe very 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 sad events ugokira rucini ukaigua mundu ni eruta muoyo ni oraga muthuri wake mundu ni ugokira rucini when you wake up in the morning mundu maria mundu araigua ni maundu maritu ukarigwo kana ni kuma uthie ukarigwo ni atia ungika but we have a chance to save lives muthenya wa umuthi I tell people ni tukoragwo na kanya Ngai atuhete ga go save muturire wa mundu ithu twagendagerera ruo twanagera maundu maingi muno maritu twina chance ya go save muturire wa mundu are you there na hihi ni uraigua ni ukinyire muico don't do anything okay allow me to call it kadie kuhuthira kiugo kigoda kuhuthira goda kuga undu stupid but it's not stupid tondu hindira mundu akinyite muico gutiri undu ungi wonaga we hau na ni ukinyite muico itikira guka twaranirie nawe itikira guka wiarie tu tiga kwiyuraga tiga kuraga ciana tiga kunina family yaku tiga guthie kwiita aca there is still tomorrow which is better than today na rucio rwaku ni rwega tondu rwi moko-ini ma Ngai tiga gwika kiundu kingituma ono tige andu angi na ruo na ona ruo ruri ureciria kurira uguthie ukurukora na kuu mbere no kurukora rwi ruingi tondu ni rwa tene na tene nduri na chance ingi no wi muoyo wina chance ya gutura wina chance ya rucio rwaku ruthondekwo ni Ngai koguo tiga gukinya muico wicirie gwika uru na utiga gukinya muico wicirie gwika ciana ciaku uru tondu ciana icio waheirwo ni Ngai no kwihokerwo tu ukorogo wihokeirwo muthenya wa umuthi ni ngwenda twarie na mutumia wi haha na turaranirie nake akinyite muico ndiramwira ukatwaranirie nigetha tumenye ni atia tungika koguo muthenya wa umuthi ni ngwenda gukunyita ugeni mwiroreri wa Kijiji Official kumari twambiriria video ino nginya hindi iria turikimirikia tumenye mugeni witu no tutane koguo ni ngwenda twambe tucokerie Ngai ngatho na twambe tuhoe nigetha muthenya wa umuthi ukorwo wa kwagirira no ukorwo wi wa gukorwo ati ona mutumia ni gukiagira na mutumia uyu Ngai ni gukimuiguira tha reke tuhoe ni tugugutia muno Ngai ithe witu mwene hinya wothe thengio ni tondu wa muthenya wa umuthi muthamaki Ngai hindi iria twakinya muico we nduri wakinya muico na nduri warigwo ni ati ugwika we nduri wakira ukarigwo ni kuguthie tondu thino ni yaku na indo iria ciothe ciku ni ciaku we nduri watukanirwo na nduri warigwo ni ati ugwika tondu we niwe anja ya muturire witu wothe muthenya wa umuthi Ngai twenda gukuthaitha nigetha witikire guikarania hamwe na ithuĩ tukiambiria video ino wathani itikire gutuhe hinya itikire gutuhereria kieha na witikire gutuhereria maithori wathani ona ndungata ino yaku ikinyite muico no uhote kumuthondekera muturire ringi ona mwiroreri witu ri ukinyite muico no uhote kumuthondekera muturire na no uhote gutuma Ngai witu muturire wake wagire thiini wa ritwa riaku Jesu twarana hamwe na ithuĩ tukiambiriria no gie hamwe na ithuĩ no tuhe solution tondu ithuĩ ni turigagwo tondu turi andu no we ndurigagwo tondu wi Ngai tuikarie ni twaguthaitha thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen karibu sana mwiroreri wa Kijiji Official riu Noka Ndoka karibu asante thengio ni gwitikira guka na twaranirie nawe uraga gwika undu ungituma muturire waku uthire kana muturire wa ciana ciaku na tucokerie ngatho ti ni mwega wa gukorwo ngiguithia mundu gutiga gwika uria ngiciria gwika no ni thengio ni tondu wa gugwita ugetikira guka na toria ndirakwirire ke twitikie Ngai rita ringi rimwe tu tondu ndana muona tumwitikitie na tukona uria ekaga ngwenda ugeithie mwiroreri wa Kijiji Official uture maritwa maku ni mariku na umite ku nigetha tucoke tuthie na mbere mwiroreri wa Kijiji Official ni njitagwo Esther Njeri Kiarie nyumite guciarwo gwakwa njeretwo haha Keno andu hetagwo Difo ngacoka ngauma hau ngathie gwetha umuturire wa kawaida mwena wa Nyeri ni kuhikite kundu gwitagwo Githiro ko wewe muikari wa Nyeri tuge uguo ndenda tugayane ruo rwaku muthenya umuthi na tugayane maithori maku muthenya wa umuthi koguo ni tugukira kirigetha tuthikiririe rugano rwaku
na nigetha tukuigue na thutha ucio tondu Ngai mwene hinya wothe tore ndirakuria niwe wina solution ya maundu mothe nie ndire andu ameha matire no Ngai mwene hinya wothe ni ari solution ya maundu mothe koguo ngugwitikiria utuhe rugano rwaku tukire tuiguire na wambatie thauti yaku hanini nigetha tukuigue na tukumenye karibu sana. Asante sana. Ni mbere ni gucokia ngatho no cokeria Ngai ngatho tondu ni njui muthenya wa umuthi kuna ndu turatindanirie na oira turarara no matinahota kuona muthenya uyu koguo mbere ni gucokia ngatho ni gukorwo Ngai ni aheire kanya gaka na ihinda riri hau hangi naho ni gucokeria ngatho ni gukorwo ringi wanahurirwo thimu ni aingi kana wanakona ndu ngima na gubatara makuhurira thimu no makaga kanya no ni gucokeria Ngai ngatho ni gukorwo ti kwagirira gwakwa no ni favor ya Ngai tinde yakuhurire thimu twakorwo tukiaraniria nawe na urakorwo kinjigwa raigwa mito yakwa no ranjita muthenya wa umuthi ukinyanira kuma hinda twaranirie nawe kinya ihinda riri ni tuge ni Ngai na ni nyonete Ngai tondu na ire nyumire Nyeri gukorwo ngihoyaga ngera mwathani tweke wa kundirikana muthenya wa umuthi ni njui ndaneka maingi na ti kwagirira njagirire no ni njui ni ndu wa thatu ciaku ni njui ni kunyonekanira ni thengio muno ni kunjitika mbu yakwa karibu sana ndathimwo amen nie ngingira thini wa muturire wakwa ni tumundu tuciaritwo turi andu mugwanja turero tugereire ruo Kitinjijo tuciaritwo turi iritu atatu na imwana ithano onoko mami ni apasire 20 my dad ni apasire 2014 nake my mama icoka gipasi 2015 kuma haria muturire wakwa wambire kuhana tawa ngiona ru muturire wakwa na bia gucoka thutha ni haria ciari akwa makuire ni ndi mundu wane rugamia ndi mundu wanakorwo ena kindu giake na ria ndari na kindu giakwa ndatiganiria mundu otoguo korogwo na tha cia kunyitirira ni andu nyanyukie ni manjuwe ni njikarite nyanyukie na ni nyanyukie ni ndokoragwo ngioya mundu ringi ngakora mundu ethina-ini ngoya ngamuiga gwakwa ni ndi mwendia wa ice cream andu ingi manjuwe Esther wa ice cream na nyanyukie andu manjuwe Esther wa ice cream ni ndi tha icio ciake koguo ni ngira gugu rimwe ngeyuria atiriri mwathani niki muturire wakwa urakorwo gikinya haha hindi ndirathi kugacira ngakora ringi maundu mangi moka mwena uyu ngawacoko haria thi ni Kitinjijo to gukura gwitu tutikurite turi andu turitwo ni thina tugete tureretwo na thina no thutha wa muturire witu gukorwo tugikura tukagia ciana muturire itu ni ukorwo ukikorwo wi thina wi yani twakorwo tutireko na maisha mega muri inyuothe tuli ithu ni wa kere haina sister yakwa etagwo Priscilla Muthoni araguthikiriria ni ndimwirire ni ndiroka kuriwe ndamwira athie YouTube ni agutuona sister ucio niwe mukuru gacokanie na hari my brother matikihikanitie ni ciana nini mami agikuona tigire ciana nini ni bitumarerete na haria mami arwarire cancer baba tuga ni njohi tondu baba ni agiritio muno kunywa no hare akorirwo hare akorirwo agwite handu mutaro-ini na nyama yake akini tondu mambite gutigana na mami na mami agacoka mwena wa Nyeri mami umite Nyeri akahika Murang'a koguo kwa cucu ni meneo ya Nyeri ni thomeire Mathari primary na koguo noko ningithomeire guku no kurikiria gwakwa cukuru maundu maingi makwa ni Nyeri koguo andu ingi ni manjui muno a Nyeri mami baba akwa ni njohi mami ni hau niho ona kwari na cancer mbere ndetikirite gutwira turi ithuĩ tondu ndina ciana igĩrĩ no ndia kurite kimeciria uria mundu angiuga ati muciari no muikare na mwana wajie kumwika ati no ni nderaga mami tondu ni andu ingi mauga ona brother cia mami ni ciugaga Njeri niwe kihikia Wanjiru tondu ringi no muciari na muiritu uria mukuru no akorwo ndarona maundu maria maitu gwaragerera koguo ni ndakira ngoria mami atiriri mami niki kiuru niki urakorwo uroneka mwiri waku urathio uhinyikirire na miaka njira ni growth na yoda twakinya handu mami ahurirwo athire scan aithie kire ndahithirwo muno no ndoetwo ya mami twamutwara Nyeri ni niguo ndamenyeire mami stage 4 ayuka gukota tutiaikarire mweri umwe no ndamenyeire mami ni cancer no tukimurehe guku thibitari thika na kindorie mami kari kukwengerwo ni growth ni no ni mutwari ginya mami na tugaikara thi uguo na kauto kanyama karia karutagwo gatwaro guthimwo no matiranjira mami ni cancer na hindi yo Kate ni ndiari muhinyiririku wa mbeca ati njuge ati ndathinaga ni mbeca ati ni kindu yani twafatara ndirathina ona thaa ici ginya umuthi yo sister yakwa kana ginya brother ciakwa citio Njeri wao ni yakaga
ciwe njeri wao ena matingĩtie kĩndũ njeri wao akorwo ndarĩ no niĩ nĩ ngirangera Ngai oguo manyonaga nĩma niĩ nĩ nyonagwo na niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhoyo njage ni mamu rĩa twathire tukimwika aiko agithimwo akioneka ni cancer matianjirire magikira twathie mami awezeka sister yake ni amuoire agithie Nyeri akiuga athie kare nake Nyeri arikuo athie kare nake sister yake mami cetu nao mari eri no mena ma brother no iritu ni eri no mami ni andu are mari ku yani guthikiriria mwari wa nyina gukira guthikiriria gwake mucii muturire wa guku ahikite tondu andu cio ni andu mamunyitite wega tutingire ona thaici tutingire na maundu maya twi namo tondu ni andu mamunyitite wega no mami ana focus na sister yake no kwi andu ungithikirira njugire haha no nyone sister yakwa na athi kunjikia irima ni ndi mugi njuge ni ndikugera njira iyo tondu ni njugaga muturire wa mami kana ginya gikuo kia mami ni njugaga tiga ni maundu macio afuataga ringi sister yake tondu akiri na ari muikaru wega kogwa mwira mathi makendie mami ambiririe cancer yake ni njiraga mundu hindi ciothe cancer ni ndijitikite ni ukaga na tiri wa mugunda mirimu yo ni ukaga kaingi na tiri wa mugunda tondu mami cioco maitu kitari cioco wao kule magairwo mugunda ni turaugaga mugunda wakwa ndukanendi no anjero ciakwa no ni mahuthirire mami etae wa njiro Teresa tondu atwitwo mamu wa cioco uria ru mamu wa mumuciari agae mugunda ucio na mami mugunda ucio kendio no wamukagira mbeca kogwo mami no wambire gwikatia kurora mami hau no ambie kurora mariria ma akauga ni arona andu anga magiuka ki kuma hau mami acokire gututhuka cancer mami ndikarire ihinda inene tondu agithimwo yari stage 4 kogwo aikarire mieri iri mami agikua oh my kundu twayaga mami ugo tondu ni ndirikana ndahuragirwo thimu mami ni anyitika de kundu ngedia ice cream ngatigania ngoka mami ni ndamuoyaga uguo de wiki tondu nekinyete kuhinyiririka fiu na ruo no mami ni atwirire kindu kimwe ni Njeri niwe mwana wakwa na ni ndona tora njira u tondu nderaga mami akona ta ndiramumena no ni ndamwiraga undu ndiraona atiriri haha arathie ti hega na irima riri arathingira ni agututiga ti riega mami akona rigita ndirakinyira muturire wake muno na tukahitania muno na mami ni mundu wanyitaga mukono nginya umuthi uyu ni sister ya baba baba macetwo mari andu eri tugutire mundu ungi baba nake no ni akuire kugo sister ya baba ni ngagira muturire witu wega fiu na gatunyitire nginya umuthi uyu na ciana ciakwa ikingira cukuru we no uracihotire gukorwa agicingiria nie mamu hau arwara na arwara mami emuro ni gwatwirire ndamuthaitha ona haria ngairwo mutikahendie ni ndakinyio haha ni mugunda kinu kyo mami twatwirire mami rĩrĩa atumanire tuthitwarie nake twina sister yakwa tokondire mami ni ahingo kanwa kuma mami ndaririe ringi nginya gutwara gwake general nginya gukua gwake mami ndatumukire kanwa ringi kwaria koguo maundu mara mami ndagukwa agitwira ndahotire gutwira mami akua hau ni ho riu kwaumire maundu riu maingi fiu tondu mami pass ne akutwa muthika sister ya mami ni ndire gukinyira muno kiria mami atigirwo ni twatigitwo na ciana citu cenini Kate ciana citu iria ciatigitwo hari wa form 1 oigagira oigirite form 1 hari wa standard 4 hari standard 5 hari wa standard 2 na hari ka 1 kairetu na nigacokire gagipass oh god leo thiwe tuikarite ni kigia koraga ni turago ni guslide tugukinya hau uguo tondu nginya muthi uyu ni ngiraga uguo ngauga dio gikuo kia my sister niki ni twaikaria na ka my sister geke tondu karanagirio na kanitu gakwa koguo maguragirwo ngui hanire na mwana koguo ni nderete ciana icio na mami akwo ni ndaugia ati ni ngoya ciana icio ni njikare nacio ikira ciana ciakwa iraria nicio iririaga sister ya baba nake akiuga ati ni akoya ciana ici ni akoya ciana ici acirere haha keno ikaraga haha uguo kiria kabati na ikana ciana no sister ya mami ni aregire muno nginya kundu anumire akinjira urakinyira ciana cia mwari wa maitu niki ndwicirie horo wa ciana ciaku na ningi mwati ciana cia mwari wa maitu ici ni sister yakwa na brother yakwa ti ciaku ndirakinyira na ti mami tha ici ni ahurukite no cio no rai sister yaku ici ni ciana ni twambire rukuhana tatwekatia tatwahitania ru nake tutikuiguana no ko ni ndona tu mundu turia aragerera tukahitania nake ndona haria arakate mami riria riu ciana cia twathikana twaikara tata ni agirire ciana citu acigira kiuga ni aguikara nacio
ndagiririo tondu ona mami muoyo kana mugima baba itu ari mundu wa njohi muno tatu ucio no wokaga koya mami guku akamonithia ume kwa muthuriwe athia mwe aikare nake na ku mathari koguo andu aya matindaga gukinyi ona nginya andu aya gwa baba matindaga kugiana nake kana gukinyira nake iguru ciana cia sister yake tondu ni ahuruka no tutiamenyaga atiriri tata thuru mbeca ici ciatigwo ciathira ciana citu citware children's home ne umire hau akioya ciana na agitekerio aumaga kou agathiaga gwa sister baba kamuhurira thimo kamura ciana irenda tata agatuma mbeca tondu mbeca ciagikitwo account-ini ya tata agatuma akamwira numwe ciana ici ni mbeca ici ni cia ciana ta ici cia secondary na ke ni tigie tata nginya mbeca icio igithira wona haria ciathirire cia muico ni ndikana he mathiko twari na nikite sister yakwa muhuko kwa sister yakwa uti handu anjiguaga eriguaga ota rutata tondu nerona rutata hari kwendwa rendo tata no ndamwira appreciate kwendwa rendo ni kuhuthirwo rahuthirwo uru no ni tata na ni mani tata ni sister ma no tutikauma no ni kuhuthirwo rahuthirwo uru ndia mwisho makigira mbeca cia mwisho cia mami tata ni amerire kigo kimwe ici mbeca ngumunengera ciothe nitha mutikanoke kugira mbeca ingi ni ngiri sister ndigaru na ici mbeca turacigayania haha o mwana wothe wa wanji hau niho ndahirwo ngiri 6 ngitumirwo ngiri 6 mbeca cia mami igikatia igithira uguo ciathira ngitinjijo hau niho o tata athire akiona ndu hatina tha ici na hatina irima ringi ria kuruta mbeca o ire ciana citora children's home etago ya Nyahururu utanakinya Nyahururu handu hetagwo Ngakabati handu takau uguo sister kwa hikete ahikete ko ukire Nyeri mwena wetagwo Mutathini no maikana muthuriwe na gukuri muru ni ndahurire sister yakwa ngimwira Priscilla ciana iratwarirwo kutandu citire mathari citire cukuru guku tata augire atiriri atahe handu atwara ciana na isave kundu irathome ngimwira Priscilla iko ciana citu cia children's home ni ciana citu iguthomire children's home ni ndi muoyo aikone kula reke twalagire nao noni makuria kiria mariria na ngu make sure ni ndamenya ngimata ni tata tiaranagiria nake muhurire thimu umuricia ni cikuria aigite ndatwirire no nitwikarire tamu igithira ciana ngithigicigira ngicigira kiyo kinya mathari kiwa ni irenda guthie niroka guthi kwa Njeri wao ciana citu ni ciokire na ngiaria nacio kamwetagwo Nguad na thaicige form 2 ndaria nao makinjira ni Njeri tutwigwa guthie cukuru kutwarirwo kama my brother ni kari kanina nene tutwigwa guthie cukuru kutwarirwo ngimuria niki Nguad kamwatwarirwo ko ni kundu Njeri kwina nginya heho kiki uguo ni ndahuria sister yakwa ngimwira na ngimuhioro ngimwone ciana citu gucoka tata ne umira hau agiko nyanyukie kioya ciana na kinuma muno ngimwira niguo wona no nie ciana citu gutwa children's home nitwagucanirie muno akijira uti hindi ukamenya kumare nani ngimwimenya rukire ingikana na uria ingika ni guthie cukuru yo njurie kuria cukuru yo iri ndwirangie ndamemenya thie direct ku nigetha tondu ingitwara rini ni ngota makota kuingatwo kana mahote kwirwo agire ciana ici agenjira ni hote kwamukira ciana tweko ni ndathire ngithiruka ciana cia coka cukuru tatakira kunjira kuria ciana ire no ndacemania na mutumia umwe aikitio ni brother ya mami akirwo ni cousin yake kuria ciana icio ire erwo nie ngirwo ndataririo nini guthi ndathire ndaumire kiroko tene otoguo ngurokete guku ngithi ngira ngari cia Nyahururu ndi nyanyukie ndaikaraga nyanyukie hindi yo ngithie o hau Kabati handeragirwo betro-ini ngithi ngiuria children's home iyo ni ndathire ngikora mwarimu ucio ngimwira ngimutariria ngimwira ni ndio ngimwira ni ndi sister ya Margaret Waithira na no yungi witagwo Nguad Kabuthu akinjira ati sister kinjira ebu kuja ngingira office tukiaragia na mwarimu mbere anjiteirwo ciana akinjira nikina ni nderirwo Margaret anjirire ciana ici citikona sister na itire brother no sister omwe wao muguruki ngimwira ucio muguruki ni nietagwo guo akinjira rewe na mawe sister yake ndarekenjite Margaret agitakana kama hau akimwitira ciana nikiti njijo ciana citu cioka rona mundu uriothia athi prison uria rora kimurimu gia kihunyo ugo niguo ciana citu ciahanaga ndaririre muno ngikira ngiuria yani ngikimukuri yani ngikurira ndu ciana ni njiku umenye mithambire matire thamba wega kimuria junior
ni kwenda mu tuke ngimura ni sawa ndamuna reke twarie na mwarimu ni ndendire mwarimu ngimwira atiri nengera ciana ici ni nguthie nacio akija ndungithi nacio tondu he marwa mundu ihuragia na he matathi mundu ihuragia koguo tataguo niwe nguhurira riu thimu ni atwane tondu na thaici cukuru eno ndihotete oguo ni gu sponsor ndira sponsor ona thaici ni ndiramwirite atiri akautaga 5,000 every term nigetha ciana cigaka tondu ndiragia na ma sponsor ma gu sponsor cukuru eno mwana mwarimu ndakiumire ngure no ko ni mitwigano na haha njoke thie ni ndaumire hau ngigura bando 2 cia mutu tugitigana nake ngimwana ni sawa niwe kuhe report ningingira ngari ngithi ndathire ngihura sister ya baba ngimuhe ohoro sister kwa ndamwirite onake ndiku ni maririe na mwarimu uyu na akimenya ciana ici ni sister no ni iguaga ya makiuga ni mari sister na maburatha no tondu ni ukuri wakirirwo ni are no ndagwika ati ndagutindanira twikarite kou njikarite ogo ndiyo jeteire ati ciana ni kutu irarutwo kitiji ciana cioirwo igitwaro kundu tutoi riu umware hirwo na guku Nairobi ndukinya Nairobi nyana ni erie no kundu ukambata na kou ndinyitaga ritwa nginya umuthi uyu kimwana nakyo gigitwarwo Kawangware satellite children's home ikoragwo Kawangware hau police satellite toige ikara riu ningi tutakumenya ningi ciana citu kuria ire ngena prisira nduri tataguo tata kimwe muragirie ciana ciake tera njeria tiriri eciri horo wa ciana ciake ti wiciri horo wa ciana ciake tugikara ngimura prisira uiki no na muthenya umwe wa mithenya no ngamenya ciana icio kuria ire na ni ndi gutura ndi methete na no ngumona ona tikari ihinda inene muthenya wa ciana ciathia kuona visiting ye ahurie sister yakwa kimwe ndari kuona Margaret wa ndari kuona twagetaga junior ndari kuona junior irai na karesa wa muno muthoni yake mwete uragire gutura ni kitata tukageithie mwana we ni murethie tena ntumurethie mwana sawa sister yakwa kehurira kijira tata arajira ti arari kuona junior irai na ni mwega ndamwa eguadi nake matikoragwo kumwe na guadi guadi ni Michael matikoragwo kumwe nake ngimwira niguo sawa tugiikara nini ya wiki 2 nie ndikana ndaumite kwendia kuria kiria ndaumite kwendia guku mukawa witagwo otwe hau uguo niguo sister kwa hurirwo thimu Elimuru kihurirwo ni brother na yakwa tondu maumaga field ciana ciumaga ena kou kumbe mwana uyu uria andu mandikaga namba ni andikite namba karatathi-ini ya sister yakwa niguo amuhurire akimwira Priscilla ni ngoragwo Nairobi kimwate Nairobi ko wathie ukinengere mwarimu ucio wanyu etwarie nake mwana hoete ati namba akimani junior ito ndiramicie ni ndenda kumuona kimuria guadi kamutako amuguriko karibu na yeye apana sister akwa ni maririe na mwarimu na akimutariria kuria ru ari Kawangware satellite akijeje ni tugathie ni ndaumire nyanyukiru gikagioya sister akwa Nairobi tugithi Kawangware twathie the same day tuye ndahereirwo kuria Nyahururu ati ciari citire sister itire brother no ni mari mwiritu mwe muguruki no gwetwero ninge ni ariko sister kwa kira mwarimu ucio wako ati acio maikaragia ciana icio muguruki ucio wiragwo ni sister uyu wako ucio ni wetagwo muguruki na ni tata ndekire akimwitagira muguruki tondu ndafinyitanaga ringi no ria arakienda nitukena mwari itwari sawa arimu ucio niega magitwira atiriri muthenya nae ni ngutwiria kuria cukuru yeri kana ria father ekuo ndimutwara kuria mwana ucio ngi wanyu ari tukimwira aciari cici ciatigithukania na kama mangiarehirwo ndio na ire tuguko kama mangiarehirwo maikaranie hamwe tondu mati ni ciana ciaciaritwo ci hamwe na cici ciatigithukanio koguo kumatigithukania uguo nikio rakorwo uyu umwe akitwira no uyu atindaga toro rimwe na ukone na stress rimwe kamura guadi ndura Michael hau kuri kwa nini mimi nafikiria mambo ya Margaret ndigamba matie matigithukanio aitwa ni agutwiria muthenya ucio nigetha oke keti niguo kwaikarirwo muthenya twaitwo tugucemania gutiakinyanire ukinyana ni kuhurirwo thimu o tata ucio akihurira thimu ngiona namba yake kirigutana ndahuragira thimu ahurira niki ngimioya ndamioya kinjira Jerry tondu akiugirie ukire ndenda gukwira atiriri mangi ni ikirio ni ciana iria ingi kuma ngorofa iguru ngimwira tata tia kunjira ati mangi ni ikirio kuma ngorofa iguru ndagire na kihinya kingi ngimwira Njira Junior ni akuire utia kunjira mangi ni ikirio ngorofa iguru akirenga thimu ni ngithanda ndari handu hetagwo Kamangura Nyanyuki ngithanda hau center
ni ndonire ithanduku mbere yakwa ngithanda bungi mwira ni mwana ituma anjura oguo ruta kwari kindu hakuhe thaa 2 na kindu cio tuku ningiuga ninguthira ngari hura sister yakwa ningire ngari tucemana nake Nairobi tuthirukamenya mwana icio tukuria ari Ruwe niguo mutumia ungioire thimu hau akimuhurira akimura we mwega ni kwa kali hata wera mama Kenyua kwa sababu mama Kenyua ni kulia analia huko akipiganga nduru. Hapana, nimemwambia mtoto wao amerushwa na watoto wengine kutoka kwa gorofa. Kwani amepass? Abado hapana. Akijera akimwera ati sasa nataka kwenda Nairobi na ajui kwenye huyo mtoto wako. Akirwa ati akimera mwambie sikuje awache areke gukie rucio ageka atia agathie. Atumia twathire nao mucie. Taro makidwarire kugwakwa tuikara nao tuikaria gugikia gwikinya kindu thaa 10 umwe akiuga ni tuguthie nake ngi tukiingira ngari thaa 10 cio tuku hau nyanyuki 10 mutaru ngari ikuraga kindu thaa 10:30 ya mbere gitugithiru ngimuhuragira akihuragirwo niguo ugire ni guka ye ngari oke ni hindi ingira ngari ya Nyeri akiurio haria tukumira riu ni haitarikana ritwa hetagwo atia akiuga hau niho twaumirire twaumira hau tukimweterera ngihura sister yakwa ngimwena Priscilla oya ngari utukore ha Priscilla sister yakwa nakwe agiuka Nyeri riu huko Nairobi nitha tuthitoni kuria mwanake ari tukiro mwanake re thibitari tuka tumire hau tugithi tukioni mwana thibitari nie keti ndakuite mithuguiti nyendagia mithuguiti na mathuguiti tondu ciana icio twense umu ni kuri ciana nyingi ko ndakuite katoni ya mithuguiti katoni Big Daddy 2 riu nicio ndaikitie riu kire-ini nigetha thingi kihenaga mwana itu thibitari gicoka gikata no ni nginya de ngari-ini no ndona mwana itu ndereke no ndetikira kuga riria mokire mwanake wake na mutumia onge wetagwo muratawe na niregete gukua haya na mwanake wake na mutumia onge uguo niwo mokite tukora ruthi hatoumire tutumire hare hagirirwo makinya inio magituhurire maito hatu kumakora tukimakora anyo nae akienje ndangeithirie kenja gwita maithori ngimera kai murugamire hatutigithii thibitari na mathano maragithie akiambia kurira makiuga meteire father eke atia okay tuikara hau tweterere father okay ti ona ti father ni angemetagwo deacons okay moka matia ndaukire na ngari okire maguru ndokire na ngari tukinioka karika tukuingira gatukutuku tukiingira twathie twaingira haria gate uraingira no haria handu hathiagwo ni andu ni umenyaga ni hakinyangagwo no hau gate ni nyeki ukakiona kuma ciana ici ciaingira gutire kuma ngimera tiriri haha ciana ici ni thiaga cukuru kweri na uguroneka nginya kana mari gate ingi makiumagira na makaingirira kirwo jeria botige kudokuria maciuri icio twambe tuthi maundu maria matukori ngimera na kindi mwana nginya njuri ciuri na children's mwika na maundu maingi muno na to children's mwitwaragwo ciana ciothe muno ba guturie kuria aratwara ciana ningi tata tukuragia horo wa ciana ici kuri ire ugaturwo tuhithaga ukiuga gate mari omuritwo muguruki riwe akenjia kugiriria ku akirira twaingira gate ru hau niho ndaihuririe ngimenya mwana itu ndare sister yakwa nake akirira ye ni erirwo no ndenda kunjira nererire muno na arenda akirira muno ngimwera ni muthoni ndirona mwana itu ndariho na rutika uguko twatwarwo ti thibitari huko ni kuria ati maikaraga mutiko twatwara thibitari kana mathaa matari makinyu hau gwa ucio ru brother agitwira tiriri Jerry ndaigwa gitwo Jerry horerai mukinywe go gacai mucoke ru tuthie thibita ngimena ni tishai wade na kone cai tugigiri hale mukawa tonywe ndina ruo ni kuigwa mwana ucio ndana mukinyira jikane nake na niyo na kafegi aria thina na mwana witu no ni ndina ruo nike ndimwone na kone kioje ni guthi nakio cai ndwarugirwo tukiuma father akiuga nake akihoithie tugithie akihoithia to mai tugithiginya thibitari ni ndio city mochari hindio nio mochari ndio no thibitari no sister yakwa hi ndio ingirire haria kire nio city mochari kiuga Ngai Junior ni mafiu uri kire uri mochari hawi ni ndiaririre ona ndietire maithori no ndaingirire ngithinyigirite mochari ngikora mwana hau na ndiabata ndangirwo my sister ni uyu ngikora mwana akometio hau na ngwiri arari nacio keti warora mwana witu hanyo guku
kimuhuburia nda kiukagero ni mundu wa mochari wacha kumshika kona dawa wacha nikupe gloves kimwira hapana wacha nimwangalie mwana hanyo nginya nda he ngimuria haha niho watukinyia ahanyitwo nu kou ari matiathiaga cukuru ciana citu mwana itu no wari munene hari ciana iria ingi no waragotaga matumbe no wahoragira andu ciana iria ingi nguo sister ucio watigirwo ciana icio no wamahuraga taru tacokire kumenya mwana ucio tathikitwo ngo tacokire kumenya history andu ala maiguire junior my sister ni gakwira kuna kana twana tungi twaku no tugika tukirutwo rutu twathire kuheana uhoro wothe father nake akiruta akiuga brother ucio akiruta akiuga ndaikaraga na ciana ici taru ni ciana cia tuiretu arehe ciana ni guthiekaga atia koguo ndacokaga kumenya ciana ici ciekaga atia nikuo nginya kaitu kamwagaturaga ati sister ucio mwiraga ati nyinyi ni mwanamke kama mimi inameni hapa na tukero mwana itu no huragwo na junior ndari muremi ciana ciari nemi ati ngiuga no kiriekaga angionire nuramukua wana ni agukumiria hani ni agukumiria kiongo tano ni akinya handu akira mwitu cio kaitu kamwagitwira ati te junior hara mahitania na sister ni kumwatiriri kweni unanipenga makazi hii mingi ni ndokire kutawira kana ndokire guthoma mutindore shukuru ama muniambie munipeleke kwetu mimi nisome hari Saturday thiriga gipass hawe tugikara twikaendia ruto maku mochari ni mundu mochari twire mwana wanyu ni thakame atarari nayo koguo ni githiurura hakiuma bafu niho anyororokira slide akiringwo kiongo no itano building ya kiongo luko gwa mamwe moire mutengeretie nake mwana ni gwakwirire moko tondu itano ni building ya kiongo no ni aje ku build kiria no tukiro mwana ndarari handu he no mungikomu no hoti mukufatire gukinyira mwana uyu wa ni keti ni twikarire tugicoka na mucie tathi ndaheire atata ohoro sister ya baba haha mkeno nigetha twambiririe ndiaumire hau postmortem ntatakirwo amiuge muthenya uria irathio ndaugire sister ya mami no wanyitire njira agikate agithie maundu mokire ru thutha tukimenya maundu maigi maria no tutoi ndu gwakinya muthenya wa mathiko ni gwathika ndi twathire muthenya wa mathiko muthenya wa mathiko Kate ithu twakinyire mochari thaa 3 tumite keno tugaita rugathikirwo haha keno haria magithikitwo tugikinya mochari thaa 3 tata uyu sister ya mami na ndolu acio akioine na wa mafatha macio kwagitwarite ciana makinyaga mochari thaa 5 nio mena ithanduku nio mena hasi tondu makiure maundu mothe ni magwika atia ni makurugamirira ithu twikarite handu guo turi uguo twikarite ru tukiaria ndu twaginya magitere tangi tata ni mundu wa discussagwo muno tondu ne utete tu maundu ingiota kwari tu maundu twingi muno ni turu twa mami koguo ne twa mu discussaga ke hau twikarite hau uguo tukiaria tata oka ni okira nyitete kairetu kako rukare mwetege kanini nio makarerete gekite dress ya white ayoka kanyitete guoko ru ni family ya baba mari haha ru niho twithu twikarite ru twikinyire te twaikaraite-ini tugetere ithanduku ndigiuke niga tukiheo mwiri okire akiuga riu tondu mangireti ni agikua ni aragitutigire kaka niko nguoya thingarere ni ndamucokeirie ni mani kwiragwo tiwe gucokeria tata wanyu no ni ndamucokeirie ruo rwa ndai naruo kimwira tata aikono ale metokurera ciana cia mwari wa nyukwa uyu ni ukuhota kurera ndakwira maithori macio turarira ndukoraga ungi uyu ni mami uyu ni sister yako ni atutiga acio ni makuigana no maundu maria magagubuata Ngai niwe uwi tata ni aturumira gitwitaga maraya mochari twira maraya ici cia Wanjiru ndamwira mugutura muthiururukaga na itura miario mingi muno brother sister ya baba ti mwaria muno amwe mangi nweka wega ni kwira ciana icio guo no kazi ni nge ya baba yari kumutumia mukurino ni amwirire mangireti ndakwira ni mukurino ndakwira Ngai uturaga muoyo akihoya na kimwira ndugucoka ndukuriria ciana ici ringi ndugucereria ringi twatwa tunyitirite Wanjiru we no watumire Wanjiru akauma kwa kiarie witu aumagare athie no kuri athire mathari bando no amufwatithie nginya irima-ini akue ningio ni mwari wa nyina no ni mwana wake no amufwatithiriria ici ni ciana ciake uracita maraya
aku nio magutuika maraya tici citu maikania muno gitugithi kuona tugitwo tuone mwiri ukirutwo gutike hari ugithiaga ukaigwo tugithiruka kuona mwiri ithanduku ni riagwire rikikurumana ekumana tukunike ithanduku riu mwiri ucio thio ndukuonwo Pawithio niki ni ndioi kana ni kuhutia wahutirio ukigwa kana ni atia ni ndioi taithe twakingirie tukiona ura junior ikometio guo tukiona ru uria gaikarite andu ere atatu ana magithi kuona atano ithanduku rigikate tukirike ithanduku ni rikunikwo rikunika ithanduku tukiumira tugithii na ugithi kuo ni ndiagithi kuhiriirie mucie ni ndaikarire kwa tandonie kuma o Nairobi gukinya Keno ni ndaremirwo ni kwirigiriria ndakinya ru uko twathia guthika my sister ngia gutwaro hau gwitu mucie ndaigirwo kwa mutumia ugikinya mathiko magithira ndathire kuigirira ndatirwo ndaika ya muico rugitwaro na hau ndi ngeikie tiri ni ndathie gwaikio tiri kwarika tata ndaumire kiria ngari-ini tondu natumia aku ni mai na machungu nake kugwatindire ngari-ini riku iyo ya mwiri ndaumire o ndathire gwikia tiri o ndekire atia ni maciokire muthaire wa kuthecererio mutharaba ugitio ni tuma moshare ni kweko igongona ni gwaikio tiri mutiaririkana mutharaba ugitio kwi mutharaba tigirwo ki o hari ithanduku rikuoyagwo ngirigwo uyu nduri wekika ringi ni ati ithanduku riri atigithukana na mutharaba undu ucio kindigitha muno nie father akiuga uria wathikire mwana ucio akiuga ni agoka guthecereria mutharaba na tutikeuria ciuria nyingi ringi hena gitumi kia gukorwo mutharaba uyu ugitigwo ni gwekiro igongona ria keri ndirutia ni ndiathire ndari Machakos showground nikuo ndari kwendia twathiaga na mashow sister yakwa ru mundu wathire ni brother ya mami uria mukuru na Ngai ni akimuhurukirie twamuhurukirie niwe wathire athie na ru andu agukuru Murang'a makiriku igongona ria rinene no gukira ria mathiko wathikanwo mutharaba wathecererio father ucio ni iturie maundu maingi tutoi tata ndathiete sister ya mami tondu no ndagithire ku no ni aririe ena machungu muno father akiugaga cori nyingi muno na akiaria maundu maingi ithu tutoi no father nioi akimwira uria akirutira andu agwitu maratathi maria maihuragio akimwira nie ciana cingi cioya citu citire brother na itire sister itire no he mwari wa nyina muguruki na ndamenyeka kuri ekire atia athire no tata ni makigwite nangi twakigwite nangi matiakimerire ni sister yake uretwo Jerry ucio no witagwo muguruki ni tata we mama nake ruma ke discuss maundu ma tata fiu kugu father ucio ni athire amenere nginya umuthi unde ndakuigua sister ya mami ni amugwire uru muno tauni haratumhani nginya taharagania ru cukuru yake tondu ni onekire athi ku na maheni na plus atuma ngumo njuru ya cukuru iyo atia ni muthafa no wathecerirwo ni ndiathire na tukigwa ndeto na tukikati na tukikira nini twaikarire tugitwo nitukimera twamutigira Ngai uria ri iguru tutie na hinya wa gufuata tutie na maundu tungimufuata irumi nyingi turumite tutie na undu wa kwirigita ni aturumire no Ngai uria ri iguru no ugutuluirira utho cio keti jijo nie na sister yakwa nitwacokereria muthuri wa sister yakwa Saimo ni anyitanaga na ithuĩ muno na karwa tondu ni ndakwa niyo yakaire tugaka tutugwite tukugana ciana tuikare nacio ye tondu ni arumirwo ni sister ya baba ni endirwo maundu tuingi niwe ni sister ya ni sister no ya mami ni cokiria kirwara na arwara undu fani ni okira ne hariria thie wira o sister oyu sister yakwa sister yakwa riu okay muthuriwe niwe ru twanyitanaga nake na ithirutie rumaga tata no twamwiraga meria iriho no tondu ni agiturumire nake mira ginya Saimo hoi mundu wothe aririe uru kana mundu wothe reki nagitwa ni tukuona guti mundu tari wona guti mundu toni utonire tutie kandi tutingimwita murogi tutingiwe no guti mundu tekire atia utonire nie ni twa sister kwa kiharia muthuri otoronge haria muthuri waku athie wira
nimekihuritie kire ya guthie murimo na akajira muthuri ni aguthie murimo tondu andu maikaro koragwo murimo koguo ni mamwihuririe kire ya catering athie nayo murimo no na guku ari bado ari o wira mwega Saimo kire haririe akigwa kurio ni kiongo agikara thi na thiini akira Priscilla tahe mai na uheke na uhe mara moja uthie ugure mara moja ndigwo kiongo kiu ndigithie ke sister kwa ari nduka ni akigura mara moja hindi sister kwa ni mushire wa wiki iyo yagia mwana ni mushire wa wiki imwe agithia akimwera hau ha maikaraga idukati irio hau akimwera mara moja akimurehera uguo anyuite sister kwa oe muthuri ni kiratu arakioha aume akore muthuri aregitike arigitanda-ini itiagite andu ao nake sister yake kumwita na sister yake ndaikaraga haraihu agiuka na ngari henya akioya Saimo akimutwara Nairobi Hospital kumutwara Nairobi Hospital ni mukiho twikire ni gutwara kiria athirathite kitop patient twa ICU tondu ni athira ICU Saimo ni kahinda inene muno atakwaria kahinda inene muno atakuka twathia thibitari agaturoro u ni araigua no enda angiaria akiana ni arigwo ni stroke mwena uriku mwena umwe tuguikara nie ndoka kuona Saimo nyimete ndauma kuona Saimo Nairobi oruo ogitirifu ruki rundi akuhe maundu ma 2018 maundu macio mothe twitukire mu 2018 rathika ma 2015 koguo na kironda kire gitihonete rathika my sister mu 2018 mwaka ucio tanathira niho muthuri wa sister yakwa arwara mwaka ucio tanathira niguo mwana wakwa aruhia tomo nyitumite kuona ndoma kuona muthuri wa sister yakwa indaide Priscilla atiriri Priscilla ndenda guthama nyumba ire ndirari Ngai ni ndathimite ndenda gutha nyumba nene nigetha hote gukorwo ngiruta wira ndathire ngetha ndaumie single nyumba yani kari kanini inaitagwo kiria inaitwa bed sitter ngithie nyumba ya one bedroom hau niho mwana wakwa hirire nie ngihura nguo ndaiguire mwana wakwa aumite na thiini mahinga cukuru auma na thiini ngigwa njira ndahagirite mai ura mundu okagira ukaruga cai ukagona kihagire mai ngakia jiko na nindi akagia jiko ngakia jiko njigirire mai ategirikia kuhura nguo haria ngumuthe thafu ndiguthie wira umuthi ndithie muthi ngika general cleaning ciana cia hingite cukuru ni ciana ciakwa ni ndimenyaga uria mekanire tondu mai mari haha murango-ini ukiuma murango-ini hau uguo ni hau niho mwana wakwa arigire mai kuringa mai no na kiurara kire mundu aguragira mwana gia gukoma nkia muitikira koguo akoragwo ahite kuma haha guikuruka hindi yo na miaka igana na miaka 5 ni ndakomire wodi mweri mugima tata o ucio ni okire tondu niguire ni ndahirwo oka kiti Jinjo anigire ciringi 50 ni mutumia twari kuhanirie nake tondu ngimwatire tondu tata tutianagiria nake na ndiukiragia tumokia nyonei na andu angoro ndu kuhoete thafuni kiogure 50 no thafuni ngegora ni kuma hau na hau muturire wakwa kiti Jinjo mafriza ndari namo ngari ndari nayo ndagurite ngetha mundu wa wira tugathia nake gakuaga mabox ma ice cream ciathiri atia god ciathiri uguo ni ngicoka o haria thi gucoka haria thi tondu ni twatiganite na ithe wa ciana ciakwa riu igire kuguo ni kuma ciana ciakwa iri nini ni ndastrago kuma nginya ciana riu haria mundu tondu ndio mikarire-ini uguo mundu akiaga gucemania na mundu ni hau no twani na mundu riku no mundu tuikarite nake miaka ta iri ngiona mundu ni mundu enda ciana ciakwa koguo ni kumwikira open na maundu maku no ndwamenya mundu arakwa gucokia ki haria thi nie niguo indo ciakwa ciathire gutahwo ndikiria ngiuria ngihura thimu gwi kundu ndai na roni rwetagwo Ekorof ngihura thimu ndi na Ikuru hindi ndahurirwo thimu ni ndi na Ikuru showground ya na Ikuru ngireta ndaigwa gwakwa ni gukire gutahwo kai nginyetie kuriha roni rwanyu na no ngirehaga every Tuesday tondu arihaga every Tuesday niguo twatwaraga mbeca Esther hapana mimi kwenyu kwako sijaenda ngoda shokire rukwirwo kuhura thimu ngihurira ruo cio ngimuria niki ndiraigwa kou akenjira ehe jaine gukwariria ngoda shokire ndauma na Ikuru no andu wikara ta no igwe indo ciaku ni guthira thi wauma na ndauma na Ikuru ngioka kumenya niki indo ciakwa kuria ithire akenjira ni njeri ndoete anga tunyamu tungi twoyagwo twa turoni twakiria twa shairako
riu ni twahambitie mbeca mo no ndarenda kunjira tondu mwina nako ni wanjite ni tungegeretie tungiriha twiki atia riu indo ciakwa ciathire atia na riu ye tukiona nake ndamwite indo ciaku twara gicagi nine kenjikare na indo iriku tukane na indo ciakwa na nyumba yakwa yari nene na indo na ni mundu yani ni mundu mature ni mundu tukumaga nake ni mundu wari wari kwendeka nie ru ndathie wira ndamwira ni ndathie wira ru ndina ku wira niguo ndahurirwo thimu ngirohoro wa indo icio ciakwa ni ndagire kwamba gukorwo ngiciria niwe tondu ndambire mundu na bagwicurania atiri ni ha uhitanitie we mwenyewe tondu ndingiakorwo tondu ari mundu mwega na ari mundu mwega fiu ni mundu nagatiriri ndingiamurigithania na ithe wa ciana ciakwa kuria ndahikite riu ni twaikara twagianire muno nya handu twakinyire nginya nyumba kuriha yari thina tondu indo ni ciagikuo nginya kuriha nyumba ni yari thina no mahau twatigithukanire nake nikitigithigi andikwo kirafu what ngiuma hau ndienda kuhe ni ndire mundu ure wa kuhe kaingi na ngigwa ngikuhe maundu makwa ngeretie ngaremwo tondu ni hotaga ndikwigana no ni ngiraga ngona ati no thie ndwe managu haria thie njige thoko na nyone kiria ngwendaga ni ndathire ngendia kirafu ndathie kirafu ku ngiandikwo handu ngendia o hindi ogo tondu mundu ure bado no urafiru horo wake no ko ni mwagitigana kana indo ciaku ni ciaikuo mwatigana wathi maisha maku na wacoka nie ndikona ni ndacoka thi ndathia ngetha kanyumba ka raithi koguo ndathire ngetha kanyumba likie ka mbao ngetha ka mattress na ndika ndahirwo mattress ni mutumia omwe tondu ikuirwo indo ciothe nginya mattress indo cia eni ciothe yes nigetha cirugamire mbeca ciao ciagiciarite na koguo niko na nu umenya ona kioya mbeca icio tutiakorwo tu hamwe nake na no toria mundu tikinyite guikarania nake no tondu niokaga gwakwa tondu mundu agioka gwaku simejuana na yeye koguo bedroom yaku no agora hinga koguo ibande ciaku na indo ciaku ciothe citire hau akoretwo afairite akahura kiria aka fake gibande giakwa akahura passport koguo na ngithie kuria ndero gibande iki ni giaku niguo passport ino ni yaku etu wandikite sign ino ukucokia ugi atia no nginya umuthio ni twaragia ni ugaga ona ari eraga ni amera kamera no ni ria ngagi ngoka no ngacokeria ki no nganengera jeri indo ciake no nake kuma hindi yo ndaya njigua ati ni agirwo ni muturire ni maisha tondu ngigua no aragithie ndigo ndai agiriro ni ki tondu mwatiganire ni twatiganire nake tutikarire tutigani tondu pain iyo ni ndito tondu ti mundu mungikarire thi nake mwaranirie na uko uri onaga kuhenio hindi ciothe kundu ngihotire gwikwo gikarania nake nie ria ndathire ngiambiririe muturire na ciana ciakwa hara ndambiriirie ndandikwo rukira fuge nja kugura tugura tuindo twakwa guo ngeikara ni nu handinda ndire atia ni ndonire maisha ni manjikarira muno ndirambirie gwetha nginya kundu gwatugagwo miciri tungira watumia ngi mathia kutua miciri ni ndaremwo ni wira mutumia ngima ni ndaremwo ni wira wa kirafu tondu maundu maya ndirona ni ndikumahota neke ruthie njirira kuria muthia kwa miciri nyanyukire kuri kundu kungi gutuagwo miciri koguo twambirie guthina utumia cio ke gutua miciri akinjira no wathi wakora forma ndukamwe ndu gutua miciri na guthimagwo miciri na kiro akingimure kiro ri hagwate ciringi 10 ngimera na ruwe koguo ndatua kiro 2 nguinuka na ciringi 20 no ni tuthira ruthie kindu ingihe ciana tukiambia guthie ndio kanyumba kara ndaikaraga muthenya mwa mithenya ni njiraga Ngai andeithie ngakinya kuu ara ngakora buroti ndimateithie ndimere nie ndanaikara buroti ino ona kuhana uguo kuri ndanaikara na ni uyu muthi uyu nie ni ndakirire mutumia ungi ndateithĩtie tucemanitie nake tima au ngendia ice cream Naigua ndu ndathie gutua kiria miciri twacemania na mutumia ucio muthenya wa keri muthenya mbere ndathie gutua miciri ni ndainukire ndatuire kilo 500 ndatua kilo ndainukire ciringi 500 muthenya ucio umwe watua kilo 50 ndatua kilo 50 koguo ndainukire ciringi ki 500 ngiuria ati haiya ekumbe no menye nie gwitu ni kwahandagwo miciri ya mai na ukahandwo nyanya ino ndire ndatua mici no hane njugire ni njoye gutua na ndire mundu nduithirie no ndathimirwo ndona ona madhuro maria mathuragwo ni ndinathura madhuro maingi no madhuro ndacokire kwira ati ona madhuro maya mathuragwo we no ubatire kuinukana ni uheagwo kainuka namo na mainuka namo mathia magekate makene to nindi akwe tu kumehenda kimaheanite kuunga kigayo ciakwa cia gwikate maguthie kuria ningi nuka na 500 ni ndanogire muno ko twathite kundu kunene muno no ndakira ngori atiriri ito ndora nyina mbu ino wira uyu niguo arerete naguo ciana koguo nani ngurera ici ciakwa na wira uyu
no ngaingire ndaga ciana cirora ndana he ciana atumia ingi ngamaheithia ciana ciao irio tondu ni ndakinya ngandika nginya andwana na no ndimariha koguo ni mariria na manyue ni ndakira runga kirangoria mwatha ndacoka ha undu cio ya mundu ni painter no gukira uguo ugaturika no ocoka no nginya urute nigetha o succeed thini wa muturire waku tondu ndungiota guthii ukihoyaga ni twathie Nyanyuki ni kundu kuri ni Nyanyuki ni kwega no ni kuri maisha maritu muno na ni ona edition ni njugaga Nyanyuki ndungimirigithania Nyanyuki ni ta Nairobi ugo mugaga Nairobi indo cia ku ni ire iguru ona uku ni kwega ni guthii githura yugura indo raithi tugithi tuikarite oguo ndacemania na mutumia ndateithitie ngiendia ice cream Timau njikarite oguo mutumia ucio okite akangora na ciana ciake akanjira akangeithia na hituka andu ingi angeithia akinjira tiriri habari yako mzuri mimi nataka unipele huyu mtoto kitu anaweza kunywa no amaro kona ndo ni ana gufio nuni uria njire ndimuhere ingi mwani ndire na kindu ingi mweta ndikuaga mai no orenda ki akinjira tiriri hata kama mupe hata kama nika ice cream ngimaka ice cream ga 10 kara ga kumumunya gicoka oho ngimuria tiriri mama kweni mmetoka wapi gicoka ngima ndikuhe oyo wiki guhea yothe ngimahe othe aina twana tutatu ngituhe tuothe gicoka ngimuria tiriri mama kweni mmetoka wapi akenja kurira nuni gutwara ngirie nake ngimuria tiriri wathi kuna no umite ku akenja ndoi kuri arathie no kuri umite miru na umite maguru nuni ahire ka history gake ngimamba imuthi haria mukawa murie ni oira mutumia ucio ni njoka kuriha ngimutie hena rukendia mukendia thoko ni gutina ibande irugagwo ngimutuma hau akiria maria ngiri ngithi ngimarihira ndamarihira ngimure nduto ndo na gwa guthii kara haha twendie ice cream ni tukwarangia ni tuhoi twinukire na mutumia ucio mutumia ucio hatu inukina keta hwendio ni hindi ndakire ndaikarite wega twathire nake gwakwa mutumia magithamba makiria ngimuhe nguo cia ciana ciakwa magikira tuikana mutumia ucio twiko buroti ni ndanyitaga atumia ngimera ruwe mutumia ndiramuoire ki ni tumuteithiei tumukombora no kuonika nyumba twicagana na ndo buroti twikombora mutumia ucio kanyumba tujaga ngimera tiri nie ungienda ate nuko ka kugira ice cream uko gwakwa ugathii ukendia kana ni ukota kwendia nyeni akija mimi hakuna kitu nimekataa mama mimi nieke soko ndio nitaweza kufanya nini tugethi nake thoko ni ndikanaga ya Nyanyuki muthenya wa thoko ikoragwo ya Saturday tugethaga banda handu akwenderia na mwiritu wetagwo Shiro na Ngai amurathime tugethi tukimugurira indo tukimuigira thoko o tuikaikate hau uguo Shiro ucio muthuri we ni utaga wira kwa kiria kuria kwa thigari kuria kwa jeshi ni athire mutumia uyu wira ku wa kurugaga ku nginya muthu turarie naye mutumia ucio akoragwo ku koguo ru nie twacemania nake niguo ndamuheire maisha makwa haria na ni rudi haria njokete mutumia ucio yaririre muno na ndikana mutumia ucio oka ni okire gwakwa kinjikira shopping ya ngiri cigana 5 acoka kinjira nie nike ngurihire nyumba akindihira nyumba akinjira ni gukurihira nyumba ndarihaga ngina 500 ndihire nyumba mieri 3 akijama matire hii mwezi nikilipwa mimi ndio nitakulipia nyumba na hii mwezi nyingine ndio ndaikarita ndo haria ruda yakwa yakire kunenehera hii ndona ni fio ni dragi kaginya ciana cukuru kula cia thomagira hii ni down neke njoke na gutumuranga hende acedi tomatire kuo neke njoke gutumuranga ndacoka muranga ni kuo rudagirire kana kau etagwo Peter Kiarie no ni ndaiguaga kiundu gitari kiega tondu wagienda na mundu no mundu cio maundu marona urona mwana ukona maundu maria magucoketie koguo ni ndagire mwana cio ndina maundu machungu maingi muno koguo ndaragi nginya kundu ingiruta nderiko ni ndageretie maundu maingi na ngageria kuta nginya ndeno ni ndaumaga hau ngaikuruka Nairobi ndenda ya mwana uyu gutikurita ndamenyire Nairobi ni undu wa nda ya mwana ucio ngathiruka na guku kiria ngathi mauti murima Kenya ngathikiria andu ria mara yarima makesi ma andu no nigetha gutukange nigetha ndikone ru meciria makwa mekete ngauma hau ngathiruka na guku kwa milimani ngauma hau ngambata na guku kwa Ruto ukiria ma hostess na ni maguru ndirathie na ndie ciringete ndicoka nayo ndi na tigiti ati ndicoka ni ndakinyire handu ni ndikanaga tondu ngicoka ria muico urona ndio kana ni ndinanda ndiciarite ndayo ni njikite ru ni ndirarigwo ni ati tondu ndagerie no ni ndikanaga ndageretie kuruta ndayo kirega kuma nde mucie
ngiona ruwe ndarehera sister baba ikaraga kagumo-ini no tuikaraga keno no ruwe ndagia mwana uyu we ni tata niwe wina murigo riku nginya ciakwa ici cukuru ni uracingiria cuku na ru atumia cio hau uguo makinya ndacoka no ni magukinyita Tuni ndakira ngona ati ndeno ingimiruta ni ngota gwika atia no ndagia mwana ndaikara thi haha aya angi nao magwika atia ndia ina mundu ingiuturura tondu ni ndaria na mundu ringi ni uthio kahe mundu ndeto ciaku no makawoya o uguo ni makuiguira tha no matiraigua pain iria winayo thiini wayo matireshika ati matiramioya ikira ati mugota gwika ati kamwe ruwe ni gwika atia ngithie haya ni ria muico ni ndirikanaga ndaheo mwana ucio ndaheo mwana wakwa tondu ndathiaga wira na ndambite kwamba ndiagurite onake ni nginya nguo ndiagurite tondu ndieciragia horo wa kugia mwana uyu no ni ndicire kugia mwana uyu ndimutiganie kana ndimutwarire ithe tware kuria gutwara ngiheo mwana uyu ndai na ciringi 5,000 thimu-ini no ndireciria kugura ki tondu ngioka kukwire kuhe mwana ndathire kwa tata no ndiera sister ya baba ndinda tondu ndakwa ndionekaga ni no ngundire ndinda no tata ne ona njipite maguna kona ndina kaundu njenjeti no agathura gwika atia ngithi ngigetha mbembe makungitinda ngigetha mbembe ngiambatagia mama ni anyendete muno muthuri wa tata ni hoini ucio no wahire mbeca icio akinjeta thi wethe kaundu gwika na mbeca icio no muthenya ucio ahe mbeca icio mucio niguo nguheo mwana ndaikoroka gwitu ru ndacoka na ndauma gwake tondu gwake ti haraihu thia na nduthi 250 nginya gwitu D4 muthenya uyu ungi ngihariria ndate guthie mbeca ngauga ati mbeca ici nguthi nacio wira wa ice cream nyendie ice cream nigetha nyone mbeca muthenya ucio ni kwaurite muno gwitu D4 kwekura utobokagirira ndoro ndumaga hau ni ndorere ya ngamu riu nie ngikira ngithie handu ndathi yakwa my cousin ya baba uri na hau gwetagwo nyina Benai ndatobokereire gitoro-ini ndatobokera ndoro-ini ngigeria kuruta kuguru tondu nie ni kunene hanene haga maguru ngire kuruta kuguru guo gukirema ruo rugiuka ngiremwo ni kuma hau ndaremwo ni kuma hau niguo ru atu ndetanire magiuka uguciarira ndoro iguru magiuka moka ngihurwo kuguru ngitwarwo ngari egitio ngitwarwo thibitari ndatwarwo thibitari Keno hospital niho ndaherirwo mwana wakwa na ndiakinyire ngeti-ini ngikinya ngeti-ini ndahetwo mwana ngiherwo mwana ku tata ria igwire ndaheo mwana wa kihini brother yake okire ihenya akijire ngimani gutire kindu ndi no mutumiro ku ndwarite na ngari ndahuragira nguo ndi ku D4 ni okite na gaikia nguo tondu ndamuheta ka kesi gakwa kanini na mutumio no wandwete na ngari yake tago wa Mson wa hau D4 na akoka na nguo imwe koguo ai nake no ndai na mbeca harugira mutumio mwate thio ngurire tucuna ki wikete ni ru ndi hau ndamaje atire mwana gutua ungimena ni mwana uyu ruho niho ndamerire ngira kinya ndagitari ngiriraga ni ngimena ni mwana uyu mwana maisha makwa mothe na haria nginyete ni ndino tathina tari mwana uriku riu ndagia mwana ndainuka nake ikwambiriria kuti hindi riu ningugurio ni thina biu ciana ici ciakwa ikwambiririo niku tata ni okia kindeithiriria na ngima Keno hospital Keno hospital ni private koguo ni kuma na mbeca no ni makimenyire uria mekire ngima na linda mama o ndagika uyo ngihurire na mama na ngima nayo ndauma nayo mama nino itarihagwo ngiuma nayo ndauma nayo ngithie mucii magihiuheria gikinya rukuma nie kanaga kwa Kena wiki igiri niketi ndikaraga thi Kena wiki igiri tata akindehera ucio tondu rugagira curu kwake kagumo-ini akauneana na nduthi oke ahurire thimu Wanyaguo majitaga Wanyaguo wiku ngimera ndorire mwana kirini na hindi nguite mwana na mbere box ya ice cream thutha thire kwendia ice cream ndienda kumonia mathina makwa ningi ndimahe mathina ningi tata awarware thire kwendia riu ngimwira ndorire mwana kiriniki no ni hindi ni kwendia ndireka atia ndirendia ndathie nginyita kana gakwa mathako ma primary ciana cithiaga cirite ice cream koguo ndigwikara mathaa maingi itainukite ngirikia ngiinuka ndainuka ndarire mwana ucio wakwa ngisira no ndokire handu ngikinya riu ningi stress ikiwanyingira ngiona fiu ni ndageria kwigarura ni ndaremwo ni ndateire mwana ucio ndamute ndamutwara kiria ndamutwara gwetagwo daycare ndera mutumia ucio atiriri ni mwana ndagutigira no ninguka
ndanyitirio bara niketi njugaga tondu nginya muthu nigio njiraga Ngai ni ndire wa ukwa ndi wa gutura tondu hindi ndari na stress nyingi biu ndaga kianda gia kurira ugithi kwira mundu ndarakunyita uri uramwira ni kurero gwitu gwikwo igongona ritirekwo ni urona ni ugatariria andu maundu maria muragera kana maundu maria mekuo ukamutari nginya ikuo cia maitu gutikawaida mundu ucio ndarona undu tari kiria ni ndaumagarie na bara kitiga mwana ndikia kethie mwana hindi na mieri 4 tano kiari kihe gitungu muno ni kihe githaka muno ngimagara ndathi kwari themwe kwari thinacara ndaumire Keno maguru nginya Thika maguru ndakinya Thika ngiikara ngithiururuka Thika kuo na ugitha gia Thika airitu uria aria magukaga utuko ngirorera ngiuma hau ngiona thi ndeikie kirumi ngithi hau Thika kirumi-ini kirugama hau ndarugama hau ngiona andu no maroka ngiona ndingĩhota kwegarara na andu ani maroka ni maranyona ngiuma hau ngithi Kiandutu ndaikũrũka Kiandu ndauma ru hau Thika kirurumi-ini ngicoka Thika tauni ngithi ngetha handu ngithi ngikara handu mukawa-ini ugituka ngiikũrũka ngiuma ninge na hau ngiikũrũka na General na ni utuko ndekorire kundu gwitagwo Kiandutu kiria reri ndireri ni ngenda guikũrũka ru na kuu kiria ngikura ngionaga ngiuga ru ha niho nguingira ni ndiite njehere mathina ndokona ciana citu ni irathinika nyine ndirathinika o ni sister yakwa muthurwe ni murwaru ndari mbere ndari thutha ni ndakinyite handu ngona ru kaba gukua fuate mami ndia kuona ciana citu ikiria thina tondu nakohe kindu nginya umuthi utha ici kiranyimania ni kuona uria turacirago nginya ati nginya sister yakwa ingimwira ciringi 10 ndangiona ngakira ngoria ati hagire o umwe tu witu ni ndenda kuigwa mwana witu ena na maturana muthuriwe nyine ndoyaga mwana wake ngamwira rehe mwana njikare nake tondu ndo ndonaga ati ndiastirago na muturire no rutha ici ni ngithie ndaingira kireri ngikia mukanda uguo ndaigire mundu anyita na thutha kijana nini unafanya ngimero umeona kama nini unafanya ndona mundurume ikiugo gako ni repu acoke njurage koguo ni ahuthira kunjura ni ahuthira ringi uraga koguo ni ndikumaka nduri anyitire akenyumiria bara ikora ngari hau akinjira ingia kwa igari ndingira ngiuga okuria kenda kunde ru guti undu ni unidio na ndaugaga ni ucio ni wakihuthiria ru muturire muthuri ucio andwarire ndekorire borithi ni ndio borithi ya Thika ndamenyire hindi iyo akiingira akiuga mimi naitwa fulani nimeleta huyu msichana nimekukuta akitaka kujinyonga ndio hii kamba sijui venye anaitwa hata sijamuuliza muulizeni mimi ni polisi kutoka Meru na nimeenda kwangu Ushago adhiana kukiadu na kukiada ndio ni thigari sasa wewe msichana mdogo kwa nini unataka kujinyonga kwa nini unataka kujiua uko na watoto sina unataka kujinyonga kwa nini jiamale ilie kejera sasa wewe baada utafute kazi uende kazi ni ule thigari ashikikagira mundu kejera ingia na uko unaitwa nani Gimera Elizabeth Wanjiru udama ndetwa ya sister ya fafa nigetha na doka tondu gukanio ikaine Thika muno etagwo Gatonga nio ikaine Thika nigetha ona ingioka kuriririo handi gwika atia ndikumenyeka nitwa gwikinya igoti-ini gutwarwo muthenya uyu ungi ndanyitirwo mweri wa 11 na ni mweri wa 11 keti njijo ni ndimenya tondu hindi ngoragwo na maundu manjukaga ngarudio nikena no mweri na nderorire ndona o haria nyumba yakwa herie mweri wa 11 no ho thinagira no ho njigare ngarigwo niki pattern lewe nie mweri wa 11 mweri 26 ego ngitwara igoti-ini ngiorio yani ura ru mundu akikaga ati athomagiro mastaka ngemera ndiramera tondu ni ndikio ngemera makenjira na sasa umefungwa kifungo ya miezi ya sijui kama jide mieri kama miaka 6 miezi 6 ngemera asanti Mungu jaji alikenda gwira asanti Mungu mundu wikaraga kienda wa jaji
mutumi ha maikara kenda wa jaji hena mundu wa firire niki kiatuma njoki na ihenya uguo na niki giatuma njuge ni thengio Ngai tondu andu ni mainirie kiongo muno kuu ningitona hau gwacero karaga gitwaragwo nigetha tuke riu tutwaro prison mutumia ucio kwathio kunyuo kwathio burekie okire akinjita akijira Elizabeth habari yako mzuri mimi kwa nini rua kehoja ndiamwedide akitero unajua prison si kutukuzuri kimona ni sawa si ni watu tu wanaenda huko acha niende akijira sasa kwani unataka kujiua mutumisho ni afuatithiririe muno na ndatoro prison mutumisho ndatiganire na anie necokire akinjoya agioka borithi na ikinyire cira wakwa muno no rutwe ko prison ni hagire na mundu wamenyire hagera mundu wamenyire nge akinjira akithia kiuga kuria riu ni akithia kiuga riu ni ndonire muritu akiarie kou kirindokire riu ngimenyeka na ngiono ndauma ria ndarekereirio ndathire kwa mutumia muthigari tuikana ke curu no ndau turuire ndeto ciakwa ciothe koguo ngithie mucii ndathire tari mundu atwarwo ndatwarirwo tondu akomborire kanitha yake yathire na Nisani kwa na Nisani igere kwa na gakari na tukutuku angacigana andu maihurite o tondu makindwarire na mithe gikwo gwikwo ndu kiria ku uguo tugika mitha nene ningicoka mucii ndakora ndakurikana goka hinjite muno tondu ndagatiga ndikia mutumisho niyo gwitu koguo nethire akira mama amwira mama kimwira mwana ndaheanagwo uguo mtata sister na baba niyo moire mwana magikara nake mweri ucio umwe tondu ndaikarire kuma mweri 26 ndaumaga December ndaumaga mweri imwe 31st niguo ndaumire ni mathikarire nake ndakiwa kana kwa ni gasimu ru na nginya ngoro yo ndigwe yani ya mwana kwatigire ru nyondo hau uguo ndathire ngiaragirio ngituko counseling ngiaragirio ngicoka nomo no ru ndaikara uguo ru nigigwa ndakinyira hari ngigwa ati ni ndigwikara Murang'keno neke njoke Nyiri tondu wakona ta ikundu ikingira guku rero nduikaine guku ndingi ni urithie nuona koguo ngigwa ati Nyiri nikuo njuikaine nikuo muturire wakwa wothe njikara neke njoke ki ndacokire ru ngithie ndathie Nyiri ngiambire ninge muturire ninge ode hau muturire-ini thaici ndi muhiku ni hari hokaga ringi ugoka ringi ni wambiriria muturire ndathire ngiambiria na kamatiresi kanyumba gikomba kanyumba ka 1,000 tukigana ciana ciakwa rikaite hau uguo niguo ndonire no njike kawira handu hetagwo Githiru ngiga Githiru wira kawira ga thufu mutumia we hau akiheriko akijiranie gukurihira riko riri na wikete mtwaine nake na mutumia twaine nake kuma tene rure onire anyoni rure hana ni angeririe gwikate kwaria nanie kijigira ninge riko riu ngiambiriria uguo hari gutiari na wira uguo ti mwega ode hau niho ndonire muthuri ndacemania na muthuri ukundi kihikania nake thaici ndina miaka 6 nake no ni ndetigaragira ona ndi nyumba iria ndi tondu ndakinyite ru handu ngauma nyumba ya 1,000 ngathi nyumba ya 2,000 ngauma hau ngakinya nyumba ya 5,000 koguo tukiona nake ndi na indo no ni ndingihota kumurehegwa nundu wa kiundu kiria ndekirwo mundu weragwo na rumo ni kanyoka ni ona kamukwa geka atia rundu twaika tukiaria nake ngona mundu ni habo mundu ni munyaru tondu na miaka yakwa na yake etie ni tiganite no ngadigite na miaka kindu ta 10 ikana ko ni wa njohi ti mundu uri haro tare na ko ni riu tutiganite nake miaka 10 ni tukiaria nake ni ruhara hau twi hau uguo kiria uguo turonana nake ningimuhe karugano gakwa ngimwira ni ndingenda mundu korwo ringi ni tukuherania nake kana kuhuraga kana kungiragia thi mawira makwa ari angi ni makuhuraga acatiga rugo uria wa mbere nginya haro ni twarwa muno na no wega kwira mundu the truth ngimwira ni ciana ciakwa thaici ni kugima iragimara ndingenda ciana ikuhe stress akijira ni ndi na thina ni ngukoera ciana ciaku ngwire ngima ndo ciana 3 akijira tukikeiguana na tukikioyana nake rwacokire ru ciana ciakwa tondu ciakwa kirike December ini koguo ndinathie nacio koguo kule cio mucii December niguo ndokire January niguo mokire magiuka guku muritu wakwa ni mwana yani ukiraga ndumo turia arona ngigerera ni ambire kwana ta gucoka ni kuoya muno mwana mukuru ni yaga maundu maria mamuwa ringi areka ate akakorwo na ihoru thiini
rĩu ngĩmwarĩria ngĩmwĩra ni nĩguo ndahikire kũu ndĩ ndingiuga kĩti atĩ nginya thaa ici hau otĩndĩ njuge nĩ stress yaheaga ni ndaheaga stress no stress iria heaga nĩ stress to cia kũhũrwo kana cia uko kwĩ stress nyingĩ nĩ gũkorwo na koringi mũndũ ũcio ti mũndũ ũrĩa woyaga jukumu yake eta mũthuri ũkuga atĩrĩrĩ haha atĩ ingiuga atĩ niĩ ndirĩ ndangĩthiĩ nginya gũkomba kaba mũrarĩre no ndangĩthiĩ handũ ethe eke atĩa tondũ mũndũ atiagaga wĩra nĩ hasũra nĩ mũndũ ũthiaga gwetha mĩjengo harĩa igua no ekaga wega tondũ nĩ harĩa gĩkinya nĩ egwĩka atĩ no ona nakorwo nĩ ta mbeca ciake nakorwo rĩrĩa ona mũndũ ũcio ũgakorwo rĩngĩ nĩ kũnyua nĩ ndagĩrĩire kwaria nake na rĩu tũgakoragwo rĩu ningĩ mwerewa ũrĩa na mwerewa ndonaga rĩu ningĩ mũrigo wakwa ningĩ nĩ mũritũ ningĩ mũno tondũ nĩ mũndũ tũgũteithania nake no onaga ningĩ ũyũ niĩ gũtirĩ kĩndũ niĩ ndiroraga atĩ ndĩ na mũthuri atĩ ndikũgũra kĩnaga ndigwĩka niĩ njĩkaga na korĩ ngĩrĩka ngamwĩra ngamũkaraga mũikare thega mwĩra atĩrĩrĩ mwaga nona rĩu wathũkũma mũno ko nĩ ngiri ũbatire kwa njira atĩ ndathũkũma ngiri na ndĩ na kĩna na kĩndũ kĩati na kĩtwĩke ũno no kwao mũciĩ ni ndahika kĩti ndoire mũciĩ ũcio wao ũrĩoro nĩ mũciĩ tuge nĩ mũciĩ yani maciarĩtwo marĩ matikarĩte wega plus wĩna andũ matarĩ sawa no rĩu nĩ wonekaga arĩ sawa tondũ andũ acio no magũkirĩre o ũguo ta rĩu ona ngũmakĩra tũgũkinya hau ũguo ni ona nyũmba yakwa yahia ona mũthenya wa harambĩ ndionire nyina ndionire mũiru wakwa ti kũhĩtania tikĩ ũtũndũ twĩkanĩte nao no ni ndiamonire na ni ndĩ mũndũ rĩrĩ ũrĩa wa to nyũmba nĩ gũcoke hau nyũmba yakwa yacokire rĩu ĩrahĩa rĩu no ndenda kũheaga karũgano gakwĩra ni thutha ũcio nĩ hĩrĩirwo ni njikarĩte rĩu ndakwa nĩ ndaikara ndona nda stable rĩu handĩ mĩciĩ-inĩ ngamwĩra nĩ twagucia nyũmba ni ndahikire nyũmba ĩyo ya rumu igĩrĩ tũkĩgucia rumu ĩngĩ ĩmwe nĩgetha ciana cikĩone ndumu ya gwĩkoma rĩu tũikara tũmĩethera-inĩ ũguo nĩ ndathire marketing na Greenwood na ngona tũbeca ũguo ngĩmwĩra nĩ tũkĩgucia nyũmba ĩngĩ hau ũguo no yo nyũmba ĩrahĩire ĩkĩrĩtwo mabati ĩtigio o mĩrango tũgĩkĩrwo nĩgetha tũmĩingĩre ikĩhĩa rĩu ni tũikara rĩu twarangia nake ũguo ngamwĩra rĩu nona rĩu nyũmba ĩno ndatũrithirie mĩtĩ koguo we ona kĩrĩa ũkuona twĩke atĩa nawe rĩu twethe mbeca cia mabati nĩgetha tũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩrĩkia nyũmba ĩno rĩu niĩ nĩguo ndũkarangia nake ngamwĩra rĩu ni ngoya rĩu kwao maĩ nĩ gũkorwo twakoragwo ndĩrahũthĩra manyina mũico wa mweri tũgeka atĩa tũkarĩha niĩ ndakira tondũ ndakĩonora marakĩhĩngĩcana na mamu wao ngamwĩra nĩwona kĩrĩa nginya nakorwo nĩ ta gũkũ kwanyu mwaga ndũbatire gũkorwo ũkĩoya yani ũkaiguaga ũrĩa maitũguo arauga yani ũkoya ũndũ ũcio na ũru tondũ nĩ mũciari waku niĩ ndahika kũu kĩti ndoire mũtumia ũcio nĩ mami tondũ nĩwe mami na ndirĩ na mami ũngĩ koguo ndamwendire mũno na maũndũ marĩa tũrakorwo tũngĩka nĩ ndĩrakorwo ngĩenda mũciari ũyũ biũ no ndioĩ nĩ agacoka gũka amene ngoro-inĩ yake ndiramenya nĩ amenete tondũ ndarĩ akuonera nĩ mũtumia mũngĩ kana nake no ndagũkuonia ona ndagakuonia ũru ndagakũruma no we woro na mũndũ nĩ arakwenda no mũthenya ũrĩa wa ndĩragire na thĩna nĩguo ndamenyire atĩ andũ harĩa makorwo mekĩte atĩa manjigĩte nĩ kĩti rĩu harĩ ndoka rĩu nĩ gwĩcokanĩrĩra nĩkĩo ndaigua ndakwĩra ni February Ngai andeithie na ahe gũkũrana kwa mweri ũcio wa February tondũ ndĩona maũndũ makwa marahagalaganĩra hau February kana November sorry November rĩu niĩ ngĩthiĩ ndathiaga wĩra na mwana wakwa ndĩmũtigagĩra mũiru wakwa na mũiru ũcio wakwa nĩ mũndũ ndaraigua wega nĩ athiĩ thibitarĩ rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya macana kĩ ndathire kũmũtwarĩra mwana kĩnjia atĩ ndagire kana ka mũthuri ũyũ kairĩtu kena thaa ici nĩ ndĩkarahingirie mĩaka 2 ngĩthiĩ kũmũtwarĩra akĩnjĩra ũmũthĩ nĩ arathiĩ kũcugurĩka ũhoro wa nyamũ ĩno ya SHA nĩgetha ahote gũthondekagwo nayo nyamũ nĩ sawa na ndigũcoka ngĩreke ngĩthiĩ ngarore kana rĩu ngĩthiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ wao hena brother ya baba wao na nĩwe mũtige rĩu hena mũriũ wakwa wĩtagwo wa Shalini ngĩmwĩreke ngĩthiĩ ngarore wa Shalini kana nĩ arathiĩ aikare na Wambũ aikare na Mbũmbũ ngĩkĩrĩra ũguo ndicokire na gwakwa ngĩkĩra twaumania na mũthuri wakwa agĩthiĩ wĩra na nĩ rĩu ngĩambata ngĩmũreke ngarore nyina wa Mati nĩgetha ngĩũke harĩrie mwana ngĩkĩrĩra ngĩkora wa Shalini nĩ hĩndĩ araka atĩ arahũra nguo hau ngĩmwĩra wa Shalini ona ngũkaga gũkwĩra ũhoro wa mwana no ndona nĩ mũikara nake mũhũre nake nguo na niĩ thiĩ ndĩharĩrie he handũ ndĩrathiĩ
Tuikarite hau tukiarangia nake ngimuhe story ya twatindite mucemanio wa kambuni ndirakwira Greenwood twi hau riko hake father-in-law wake niokire akinjira atiriri wateri wakiarie niki ndirona kwa maituguo kwina ndogo nene ngiuma ihenya ngitigania mwana wakwa haha ngiuma ndengerete ihenya tondu akigwa kwa mathe kwina ndogo ne ndakinya handu mukondobia-ini ndirona kwa mathe ngimwira ai muthe ti kwa mathe wa mathe ndirakiona ndi haha no angaringi akinjira atiriri ndakiona tari kundu kurahia na ti area nene no hau hanyu ngimwata ko ringi niki ngiikuruka riu ngikira ru hau hao rugiri-ini ngiumira mwana wa gwitu ngithie itana kinya rutaro hakwa nie njakite mugundo cio ni munene riu ithi twakite na mwena wa kianda ndakinya haha mathe mai-ini ngiona ndogo no ndirona gwa ona ndireciria ni gwakwa ninge ikaikuruka ngeigua mbu ndaigua mbu niguo ndonire woi ni gwakwa kurahia niguo nikigo kira ndautire kandogura ngai mwatha ni gwakwa kuma hau kiti ndieiguire nie niguo ndoirwo ni atumia ngitona rugongo kwa muthe hada ndaiguirire kwa muthe ndekora kwa muthe niguo ndokire ru ningiamba ngirira ndarikia kurira ngioya thimu ngira hurira yuyu muthe makiaya na levu uru reverend muriithi ni after rukumaru hau kwa muthe nigetha ru njikuruke nyone ni mani gwakwa kwahia ni gwathira ai na ni gitumi kia ndire ndakira ngoria atiri kiti ni ndigaga mwana wakwa ndimutigaga nyumba ngathi gikundi hau kana gamutiga nyumba ngamba guthi kurora kana na matinie nyokindie wega kana wikara na mwana ngicoka ngoka ngakora ni gakirire ona kwenda gatigite ngakora ni gokirire ni kaumire nja gathi kure gatigagwo ndekire mathabu mwana wakwa tha icio tha igire tondu nyumba yakwa yahire tha 3 cia kiroko na muthi mwana gukira okirie tene okira tene makitukinywa cai na ithe hau uguo nja ithe agitu na ikombe twanyuaga cai na ithe tiari hau nja nie ru ndaikuruka naigua lebu ni ahurirwo thimu ngiuma kwa muthe ngeikuruka ndakorire reverend hau oh god ni muthuri cio ngai amurathimage such a wonderful man of God na nie ni njui ni njugaga kanitha cio ringi wokire ni undu wa ngoro yakwa tondu ni ndakwite ngoro pio na ngithi kumenya kanitha cio ndathite kwendia ice cream no ndio ni kanitha cio riki uri kuna rathomagira kanitha cio ndi nyu JCM Nyeri Cathedral thank you Reverend Muriithi nie God bless you ndamukorire hau Muriithi ndohete nginya kiratu ndigi kugurire aiguire oguo no uria umire nake na nyumba kio ya ngari ndona ngari andu matiramenya uyu no ndakithie ngiuria ngai uyu uma Nairobi oka kana ninginyitwo ni undu ngiru ningirira ngiuria nie tutioine nake wega ona hanini ate njuge atiriri hindi oni ajui ni arokire kumenya wega fiu hindi no ndahirwo no ndiasha no ndihiro tutioine nake koguo ria ndahirirwo immediately no wari wake wa mbere gukorwa agikinya kou ni oka ni okire agite kambu yakwa mahau gukirikio nyumba yakwa igikorwo igika ati igithira ni ngumuonia haho gwata ndo yagitigirwo muhu mutheri akitera nginya yothe yahire yothe agieterera kurikio kwambiririo mucemanio hau no etereire ndagire nginya na ihenya na ikundu athia mucemanio ahingire mucemanio wake akimahurira thimu akimera ndakuhota guka no kunyonia baadaye ndakuhota guka Nairobi nie gugibangwo mibango ya kwambia riu uria gwakirwo nyumba kiti wira murito na stress nditu ciari haha nie reverend ari hau ni atumirwo nginya mbeca na getha nginya uteithio uria ngitondu ye wendi wake ari nyumba yo ikorwo ikiambiririo immediately muthenya ucio akiuga ndukirorania no ugutumirwo mbeca ningi mwira ni ndigatumirwo mbeca tha icio guo hana akinjira Esther mundu ndeiyaga na mwene ndekaga atia ndeiyaga either we kana muthuri waku ni ndaire aikirie muthuri rugo ndagukwira haria history yakwa iri na haria kire gitumi kia menwo muciucio ru tha ici ngerere mara ndiragerera ru ndagikeno ndamwirire mundu akenjia mudeiyaga mbeca cikio kwi muthuri andu aya kwa muthuri mecirire mbeca cikio kwi muthu no ni mani ciikirio no gukinya hoine we ni wi mundu wakura akoragwo hana ni bawire ciaturirwo muthecera ndu maheanire miti bio na andu mai pledge indo no namo indo citiakinyanĩire
Besa hwaine ngimwita kwi matha kwi mutumia unyitagirira brother ya muthuri ya kukuhikite tondu ni agikuire gutiki na brother ya mutigi ucio ti baba mutumia wake ni mutumia unyitirire nginya ndauma thibitari tondu na ndako mathibitari hindi ya mwana ngigia mwana kuhiuhiria ni mutumia ucio wahiuhiria koguo ni njugaga onoko ndina mamu uyu wa nyina muthuri uyu niwe unyitagirira makiria na nio urogocoka guthia atia ni mugwaka kana ni ndathire ngituma mbeca icio ciothe hari mutumia ucio ngiuga tondu ucio ni mundu ika makamiti hari maundu maingi niho mbeca cia gwika atia cigwikirwo nigetha nginya muthenya wa harambe citigekirwo he muthuri cigwikirwo ki no wikinya hwaini mbeca imwe ni cia huthiritwo rindi ni muthuri what koguo ni ndeciririe koguo kabugu ndambire ngiuta mbeca icio ciatigarite ngicikira he mutumia uriku ucio muthura kwa ikarata nake tondu na mbeca iria ciatumagirwo ye mwenyewe atumagirwo itiakinyaga he ndatumaga he mutumia ucio no nie kindu giothe ndiratumirwo kindu giothe kiratumirwo nginya kanitha-ini ndatumirwo ni andu a kanitha ndigwa gikio ko nigetha tuhote gwicokanirira tweki atia no ru haha hari atiriri Njeri enyakuire na kirungi enyakue no tondu ni ndina ciana ni ndirenda gutengeria nigetha nyumba ino yakwa iki atia ereke koguo ni ndirenda kumenya maundu maria mawika atia mutumia ruo mutumia no ni ndokinya handu ngimuritire mwaga urenda tucoke hari urenda tuikare kwene nginya tondu athie ngiheo kiraro wituka ni guheo hari handu hetagwo nathari hetagwo kwa thigari kwa cifo hena nyumba ciko ciakitwo hau riu heo kou njikarage muthuri akiuga yenda guthi guikara kou akirwo ni andu ao ni brother iho yake we ndugathi guikara ku neke yathi ikaena na ciana ni ndathi muthenya umwe ndiararire kou mathainiro riu uyu ungi wa muci ucio ngino wanjitire akinjoya na ciana ciakwa kiria turare na kiria turanywa kwothe ni muci uriku nginya nyumba yakwa haria yarikire gwakwo nie gwikinya harambe gikwa harambe tondu yekirwo ona ihenya kwa ya Sunday yakwa Sunday ndo ama mahana mona murithi na makihwa ni he makigwa ihe murithi uyu ni wa JCM koguo uyu atire thiaga JCM Keti ndiguteithio tondu wa JCM JCM ino ni ikaga atia ni teithanagia koguo Njeri ni wake no JCM ni harambe yari na andu a kanitha JCM no ti andu itura na itura mbeca cia ndacionire ni ukorwo ikundia nyingirite cia itura hau niho ndoni igana riao na riu agukorwo gutikiaga andu atha aria magiukire no ingiona aria mokire hari harambe moka kwirorera uria kanitha egwika JCM ino yoka erengeni koguo nayo ndiwaine na andu koguo ana andu haria ari na andu yakwata kuhorogota tondu harambe wekwo na ihenya acio ni wahotire guka nao na mbeca ni cionekire no JCM ni makunyitiriire ni manyitiriire biu na nginya umuthi uyu ni ndingeria oru wa murithi na ndingeria oru wa kanitha uriku tondu nginya umuthi ni igua heno moke ujetirire Esther kwana atia wikaire atia nona uguo nako ni uniform ile ndeigethie ciana cukuru ni mutumia wa JCM wanjitire akinjira ukaguhe uniform cia ndukanagura uniform cia ciana compassionate gospel na handu aguhe uniform thaici cia kirene guhinga mahiga January uke uthimeke ungenake akinjira uke uthime mwana kiratu ni ndathumbukaga tu ni mafuku maria maraingirwo na mwana kiria peke yake ura makuingira iki tondu othe ni CBC oe 9 uyu ngeraingagira CB7 koguo ndirari ona kire na ndire na ngwa wanu rengagira wanu nie kuma hau muthuri ndari anjuri atiriri mbeca ici kana kira gia pledge ndo magi pledge indo nyingi muno ni ona ndaugaga riu onoko ndakaga ya mahiga tiga ni mukire ndakire ngiwa nie nekenja ke nyumba ya mbao iria njui ni kurika na kira gigutigara ni gigwika atia nie kiti andu ama pledge ndo gutie mundu warehire what indo ni cia pledge no gutie mundu warehire na kiria ndonire nie ndathire ngibanga na mifango yakwa ngikinya handu ngigwa ndigwetera cia andu neke ndibange nake koguo bao nyumba ni yathimetwo ikoneka ria gwakwa mafati nyumba ni ya mafati 40 mafati macio ni kugura ngugura no andu mapurejete mafati maria ndareheirwo no mafati 15 na mari moke 20 maragairwo nginya bara tondu kanitha ni wa JCM ndikumwanirira haha tondu murehi ni wa account no agaire bara agitwara kundu kungi matano akindehera mafati 50 na ndio olevere ndi mureithi no wakinyira urakinyira mafati macio na no wagirio mafati arehera no wari arehe mafati mariku no tondu hakiri no kiura kenda ukio nigetha akigaire gatagati nitugukimuria koguo njiraga Ngai ni wega ni gukorwa tiriri ni ndaumire kwene ngingira nyumba yakwa o ugweri tondu ni ndakinyire ru handu ngioya ikundi thiaga ngioya mbeca nigetha nyumba at least ndimikire mirango
na ndimekire matirisha tukihura matirisha mamba ungira ithe witu no na hare ndakinya ni ona ndire ni we ni ubati gukoro ukirika kiongo tingi ubati gukoro ukirika no to ni ndirarika kiongo wiki tha icio ya mbaũ iria we fundi uhurire ndirisha iria ni reke njethe mbeca cia murango twikire murango tuingire nyumba uhoro thire njite reverend witu okia ndathimire nyumba tondu ndingimiingira itarathimitwo tondu ndio kiumo kia mwakio nikere mutire mwamenya nginya muthe tondu ni njuga ru ndagire reke njikane ne thitima tondu ungiuga uge niki no ni ndambite ngagirio mai gwikira mai ni matha akajira mai matigwikirwo haya after ru ningi hau ogwo mai maya ningi ndakate nyumba yakwa yahia muthenya wa harambe matha ucio na ndangiuka ona ginya brother aya ake no aiguire ruo ni ndo aguka no ginya ngeiguire ingefirire uru tona ko ni mbeca cia kurucitanitwo hau ha kire tondu haraihu ita ngethire na muthenya ungi ni athire kati kugira mbeca cia kurura ni haraihu muno ukira hau tu ni ndiguaga ndiendaga oke ndehere kindu to oke ndimuone tondu ngoro yakwa fini kurogwe mwendete fiu ogwo atarie nogwo ahana nige ona ndu manjure makanjira wate niguo ugwaga nie ona ingithingoro njemani na kindu na kitu na kuneka fadaye gutwara gwakwa na ndware mutumisi ugo niguo na nginya muthe ni njugaga ndingiaga kumuhe ndina cio ni ngumuhe no ko njiguaga pain muthenya wa kuhingura nyumba andu akanitha ni mokire tukihingura nyumba iyo tukimirathima ndiarikire nyumba yakwa ona ici ti ndeku no ni nekirwo mbaũ guothe githiuruke na ikirwo mirango kogwo njugaga ninde tondu kau kungi nie Ngai angindathima na hota gukorwo ngicokereria wira wakwa ni nguhota guthukuma na hota kurikia hau irikitie na hota gwika ate focus na muturire wakwa no ni kindu indo cia taru nyumba yakwa ikihehire na fataiza ndanengeretwo ni kambuni cia ngirithate kindu fataiza cio ndingiheo collected ringi ni ndathia ngea no this no have collected na thire ndingiheo tondu ndina thire ndinahota mwiri iri yothe ndinahota guthie wira handu ona ha ni ndakirire riu muthenya wa kuhingura nyumba ndetiranire muno na ngitairwa kwa yothe ni ndiaga kumeta ni ndametire na ntiharaihu na muci no gutire wokire kiti na ni gutire undu ngoragwo ndimekite ni ndikoragwo ndimahitiirie na ni ndioi niki ni ona ingigwa kaundu ona nginya tha ici nigeraga hao na tukageithe na tukaria no gwakwa matiakinyire nginya matha ndakinyire no ni twokire tukira na twarire nao nyumba ikirathimwo tukirikia no ni ndarihirio mai matumire ndugame nginya kanitha-ini he mutumi tutaranagiria nake wirugiri-ini na gwitu yani muhaka wa rugiri akiheana mai mahorie mwaki no kwa matha ni gwatahirwo mai no mai macio ni andehirie tondu ngiuma na kuu na nyumba itambiririe gwakwa akinjira wateri na tondu nurekerirwo mai na igua ni mai makwa ndambite ngari ha mbere akagiria mekirwo ona gwakwa gutiahite hindi iyo akuga mai matigwikirwo handu hariku ithe tuguikara ria kwaheire andu mautire mutaro manjire mutaro o mukira wa bara makiambatia ria aiguire mai ni maitika gwakwa nja ngiuma riu kuria ndakomaga na ciana ciakwa kuria twikara na matha ngeikorokera hau akinjira wateri otoka ngeingira akinjira taikara thi haha akinjira wateri tondu mai ru ni urekirire na ru mai maria marahuthikire haha ndioi uria nguriha atia ndukete mai macio ni getha ukimenye uria ukuriha ndamurire mathi ni twari na thire wa mai ungi wacigana 300 na riu isma urandehia ate ngai ningicoka ndia mudi isma mhoga urandehia ki ngicoka kamuko ndakuite kai na mbeca ndathiaga kugura indo gutuma na indo cia mwako ngimwira nyita 900 mamai akinjira watu rakindeha maya matandatu riu matatu akirute ndagutigera 900 na mayo fatire kundeha 5,000 mitungio irari mingi ngimuria mathi mai marade hataha muthenya ni makiria ma mitungi 7 mweri mugima ndirakurihaga ciringi cigana 500 tha ici mai ma muthenya mwe ni mawandehia ciringi 500 ngimwira mathe biro yoka ndukarihio na ciringi ndehera biro iyo ni ngamiriha tukirikania nake hau tutecokire kwaraniria nake ringi ona biro ndari ndehera nginya muthe twari nawe ndari ndehera ki na ngimwani ndukandehere biro ya tenda ndarihaga mai undehere biro ya muthenya uriku no mutumia ura ndanandehia mai no we ni wandehia mai hatiri uhoro ndeto cinda ciaririe kanitha-ini kiti na ndiaririe niki ndarithie ni ruo rwa ndai na ruo ngoro
ngimenyaga biũ ngikira kuga ati ni ndu ande ici ndatina nero kujaji ndikarihe ona njire warihe ona ciringi magana macio ngimura kiria kaga ye ndanginoe ucio ni nyina koguo ni akugenia gukuma nyina ria ku no ndikwenda magiene na nyina kana mwana na nyina ndaweka no tha ici matishikanaga tha ici ndathia kwa nyina no te ni okagira ona ndina kumenya muranyua ki kana mukuria ki agokira agathie riko kwa nyina to ni ariria neki atia na nyue no riu tha ici nyina no maramwetha tondu ye ni augaga nginya umuthi ni akinyira handu akimena akinjira nie njeri andu anyu mauma Murang'a mauma kuria kungi moka kihingiro nginya kia nyumba girathimo kia nyumba no aitu mari haha na matingioka koguo ni kunyonia atia na thiku iria brother ciake ciokire wira hau ni kurihwo marihirwo maugire matingiuta wira wakire ni kurihwo mekire atia na brother yake nyumba ya ito yahe immediately tondu uyu ito ni fundi ndagioka na micumari kuria marakima gwaka haria akorie micumari haria yahite okire ino ni micumari ndirahoyaga Ngai mo na kaboguo yahia undu ucio ni uturaga ondura nginya umuthi uyu tondu akire ngiuga ati mundu ucio auga atia tondu ni ahoyaga mucumari kuri brother yake akaimwo koguo ni kaboguo yahia riu reke njuri atiriri niki giguturite muno kiuraigua niwe muture ngoro-ini yaku ukaigua ngoro yaku ndiri na thayu na nduri mukenu ngoro yakwa kwaga gukena ni gukorwo atiriri tautha ici thutha wakwa ya mbeca ye ndoire thiini wa gikundi nigetha ndihe nginya muthuri ungi wanegeire mbeca cia ikundi ciao ndikie nyumba irike nigetha ndige guikara kwene ndimucokerie ni ndaikarire thi na ithe witu na ngimutariria na ngimwira ngimwira ndoya mbeca kuna koguo we wacoka haria ukwonera wira ru waruta wira ucokie mbeca iriku ici ona reverend murithi ni amwirite ukanguhe wira urute wira ni ngũkurugama nawe na ni amuthaithaga takana no ende ndakuigua riu gakira ngori atiriri aya ni andu akwao ndirikire no ni njiraga Ngai matikanagie nondu njage guthie Ngai akahe hinya ngathi makanyonaga tondu ndire mundu wa kwirihiria ningikakira rutha ici ngona atiriri kiti ndire na mundu tungikara uguo tucie nake muthuri ucio wakwa na konda ndamwira ndina mathire ndangigwa ni urathie wira iri athi wira ona ni wira ni wa wiki imwe arona tari wathi yani ona wira ni wathi kuigiri ithatũ akona akagutura unaite wira koguo tautha ici ni arwambite akona wira ona wira ngioka ngimwira atiriri tare nenaga ngiri hari ng'ania o 500 o muthenya wiki atia okagura irio ni uguo kiti riu ni tha ici ndigukuhitha ndire mbere ndire thutha hwae gutari tene nie ona ndainuka ira ona tha ici ni mutumia ngombire tigiti wa guka nie arahurire thimu unigiko ne mystical yakwa day town anjira niwe twetereire anjiraga kiugo kira njira niwe twetereire tondu matire na kindu mangikatia mangiria kakira ngamwe atire nie tha ici ni ndirugamĩtie ndire haria ndari mutari nginya mugunda murarima ni turarima tha ici gutire na kimera ona tha ici tungithi naye mugunda no ni ura kuhana una konta mboco ticio ndahandite ona mbembe tha ici ni twahandite no nginya gutikinde mundu ekire atia tondu boco twandirie cire njwa mugunda igithira wathi wona ringi wina tutatu uraruta koguo na kiria urona tha ici ona ungithi uthiuruke wone ndungi hota kwirugamia tondu unaona 500 ni mo kurio wina kaundu ringi urika ici ni ciana na ni ngera Ngai ni wega ni ukorwo murithi ni anyiteire mwana umwe ne njoire mwana Teresa wakwa ni amurihire ona tha ici ndiaheirwo rithiti ona ri ha thutha wa thimu mbeca iria aratumite unokorwo ndenyite kafite wega biu ni ageragia hari angihota anajaribu sana ino rithiti ndiraneirwo ira mbeca iria aratumite ciringi 800 ma maintenance ma mwana tini ndiratumire koguo ni ndera Ngai amurathimage niketi ni muturire wakwa ni muritu tha ici haha ndire mbere ndire thutha no nyende uri ungihota kundeithia undeithio na ningateithio ucio ungi na ni ndire mundu uri riganagirwo ni kawega ekite kana karemwo ni guteithio ucio ungi okay uguo niguo kwenda ni uguo niguo ngwenda niketi tanjira atiriri kurugama gwaku muthenya umuthiri uige kawira to ni ndaigua ndukiri mundu muguta ndaigua wi mundu ungihota kwirutira mawira maku ri kurugama gwaku ri ungibatara mbeca ta cigana nigetha urugame ucokie kawira waku niketi ni ona 50 ni cijigene nyambie wira
nicijigaine nyambiririe kiria wira wega tondu ndikuga ati taru ni ndanakorwo na machine teyo wira wa ice cream ni wira njui fiu no wira wa ice cream na koneta machine teyo ira take besha na konta grita igana freezer teyo ira take grisi 60 no nie ndingiaga undu ungi ona kone mari ngugira kana ni ngugira nguo ta icio botiki nyendie koguo nie ingionaga stoko ya kunyambia wira nie Kate ni njui muthenya mo ni ugoka uge ndwatindire muthenya waku riu ri ndorore kamera iria ithu tukorwo twi family nene na ndanona andu guku mateithikite magateithio magakena muturire wao gacenjia ndanamona ndorore kamera iria ndagika imwe tu wiri andu maguteithie. There is a family na nitwendaine na matire majigwa ndina kaundu makandekia na no ngwihoe mwiroreri ndeto ici ndina wira wacio tondu ni hetwo ni mutungatiri wa JCM Nyeri na no we randindikiririe muno aranjira thiwe kiona koguo nguka o kuri inyue ndimwihoe tukorwo no muteithie muiritu uyu no mundu niwe wiyaragia ngenda wiyarie urore kamera iria ira andu maguteithie na language o iria yothe ukuhuthira. Yes mwiroreri witu muthenya wa umuthi wa Kate Jijo family ya Kate Jijo ni njitagwo otore ngumwite njitagwo Esther toka ndenyihitie hari inyue ni nginyite muico hari mundu akiraga ukegarura ukageria kwegarura ukaremwo ugakira ukarigwo haria ukurutina haria kwambirira na haria muico waku ni ha ndamwihoya aiko hena mundu wina uteithio angendeithia ona uriku it's okay kurira ni kwega nigetha uhote kuruta kiundu kiu giothe aiko hena mundu wina uteithio uriku andeithie na njoe nie hakwa ti kwira kana kwigana ti ndariganirwo ni njoe kwiyethera na maya makwa no kigwa nginyite gukaya ni magiretie ngaremwo kiretie kwiyukiriria ngaremwo ndina ciana cirandora iguru ndekinyite handu ngaigua ta ingiumagara thina maguru guo itoe kuria ndirathi na ndakire ndirauga muico wa muturire waku niguo kiambiriria kieru ndamwihoya nikiko gikiambiriria kieru kia muturire wakwa ndithi uria mungihota ndikariganirwo ni njuri ni mundu anangaira na ndanakairwo ni aingi onani na ngarugama nao nithiaga he andu hinya matoikana ni ndiragerera na no nyende kuheana hinya kimenya ni ndenyiteire ndeithie yora mungihota murore witu kwi handu hakinyaga na tugacokeria Ngai ngatho tondu muiritu ndanakinya handu hakumagana na bara ndanate ciana ndanoraga ciana no ni omire wega rekioke no tuhote kunyitira muiritu na tucenjie muturire wake no tuhote kumuhe kiambiriria kingi na no tuhote kumuhe rucio rwega ukwiheana gitio ungikorwo wi hau na magana maku 5 ngiri yaku 10,000 na ni toigwa muiritu ni mwirutiri wira ni erutagira wira na moko make na gutiri wira aracagura kai tuhote kumurugamia na tuhote kumuhe kiambiriria kingi tondu family no ni njui ni twananyitirira andu ni ngunyitirira haria nguhota na inyue ndeithiai nigetha tuhote kumunyitirira nigetha ndagagikinye handu akiurage ciana kana akinye handu na akiumagare athii reke itumuteithie na tumunyitirire Ngai witu akurathime ukimuteithia na wenda kuhoera Ngai ndukanyakinye haha muico tigukinye ni uteithio racaria Ngai witu arokinyaga mbere na guteithie nigetha uhote kunyitirira ciana ciaku Esther tuhe namba yaku ya thimu na Ngai ni agukwe ambiriria kieru niguo Ngai ni agukurugamia ringi tumuye Ngai murugamia na tumuye Ngai wa gutuma indira wakinya muico wa murora tu
Ngai agakuhe kiambiriria kingi Amen. ni tugucokeria Ngai ngatho tondu ndunakinya muico urakira urakinyire muico uroka he andu aya namba ciaku cia thimu kwahoteka uko kwi mundu wi haha ungikona igana riake magana make 5 ona ciringi 50 no akunyitirire nigetha muturire waku urugame na ndukanariganirwo haria Ngai akuruta. Amen. Namba yakwa ni 0719 359 141 0719 359 141 Esther Kiarie. Gukumiriria Esther ngwire ati Ngai ni okaga riria twakinya muico na tucokerie mutugatiri ugwitwo Reverend Mureithi JCM Nyeri Cathedral. Thank you ndungata ya Ngai ni tondu wa kunyitirira ng'ondu ciaku. Mundu amenyaga ena ithe ni kunyitirirwo hindi ria ethina-ini. Ngai witu akurathime tondu ni tui ni unyitiriire andu na ona ihinda riri ona riria we mwone urabatara kunyitirirwo no tukuonete ukinyitirira andu. Ngai witu akurathime Reverend Mureithi wa kuria JCM Nyeri Cathedral. Na thank you the whole of fraternity ya JCM. Thank you muno ni tondu it's a true and compassionate gospel. Yes. Ngai witu amurathime na mwike wega na ona inywe mutikana kinye muico murigo ni kuria muguthie na Ngai tondu ndakinyaga muico ndakana mwagiri undu wa gwika na ithui ta family no ya Kijiji Official ngumucokeria ngatho cia mwanya tondu ndana mwita mukanjitika. Ngai witu amurathime mugika wega na ona inywe mutikana kinye muico Ngai arigo ni ari gwika na inywe tondu inywe muri andu na ni mukinyaga muico mwakinya muico kana mutana kinya kuonwo njaga yanyu mutana kinya gukinya muico Ngai aromutumanira nigetha muhumbiro njaga cianyu. Ngai witu amurathime namba yakwa ndiracenjia no iria 072227 8742 072227 na ungikorwo wi hau ni ukuhurira Esther thimu kindly tiga kumuongerera ruo ruria ena ruo makiria. Don't take advantage of her. Don't take advantage of her problems. Don't take advantage of what she is going through. Ungikorwo nduri no ndu ungihota kumwika kana kumuteithiriria kana na kumurira thimu encourage, please tiga gutinda ukimuhurira thimu. Ndimwe ni ruo ruingi muno hindi ria tukuhura mundu ekuhura thimu ukongerera ruo rwa mundu ucio kana ukona ta atari gwiciria ciragia nikio akinyite hau. Ndamuthaitha rekei tutuike an encouragement, rekei tutuike kirathimo kuri andu aria turacemania nao. Ngai witu murathime nginya hindi ria turicemania video-ini wengi. Shalom. Shalom.